DJ Mac George in the mix. Rugendo turerese na situsigane tuturere no nginya miaka ya bonathi tugatigithanio ni gikuo. Nani mwingine wewe? DJ Mac George in the mix. Ungikaga indo kana turia thina igwetaga njatayanie no ngika ingora ngoro yaku mwanya au saitani nyakaingirira akamunya wendo wito na ribaribe ukoigaga wari waku akwendete. Tugakenate atwarikia rugendo turerese na situsigane tuturere na nginya miaka ya bonathi tugatigithanio ni gikuo. DJ Mac George in the mix. DJ Mac George in the mix. DJ Mac George Msambiri Nani kudendo nievira Unyo igere nyone jera Siagwa njanyone maguru Kakinyanja ndathamara Wanjirwa mbererie kwara Mundu wako akunda ruru No twire matagethuri Irie ande akogwa Nakiro konga inekerera DJ Mac George in the mix. Ona kwanyua no igothira Ona kuigua tetahite Nandi kunyua tuhia twiri Ikirira ruhia ruiru Denge ithano cia kwanjiru Mundu wakwa akunda ruru No twire matagithuri Iye ande angugwa Na kiroko ngai nikirira Ariuki ni ukuriire Wambiriria kuina thenge Anganya maire aturiire Igiritie ngai na thenge Kai uina nie ndengea Ina igana ritaria Mundu wakwa akunda ruru No twire matagithuri Iye ande angugwa Na kiroko ngai nikirira Ndani urugari Kuingiraga ngoro Mundu akayo amwere wothe ni kuimagini Ndani urugari Kuingiraga ngoro Mundu akayo amwere wothe ni kuimagini Nyawiriaga mbia Iyukiriaga guku Notere andi nayo ya wendo Noyo ginyotora Sauti
tahutia kireru tahutia njohero wahutia njereke munyedi ni ukuimagini. Inoros Finest DJ Mac George Msapiri. Nani mwingine wewe? Wende wenyonaga thakame gateng'era nario niwe ndota njohi ndakuimagini. Wende wenyonaga thakame gateng'era nario niwe ndota njohi ndakuimagini. Tahutia kireru tahutia njohero wahutia njereke munyedi ni ukuimagini. Ate nyawere agambia ihokere agambuku notere ande nayo ya weto nayo gino. DJ Mac George in the mix. Please don't leave me, Jenny. Nani mwingine wewe? Oh, Jenny. Nedare na kairetu Nadaka kairo Nedakerire Umarire atusemanirie Nedakerire Koke tohikanye Tokenanire Turi hamwe Negadire guthoma Urori wa China Guthomera Kuhonia mirimo ya nda Nedakerire Wema ndukadige Uriganirwo Ni uria ndakwirire Nikarire mukawa-ini Tuwaru Kamoira toketa getia karia kagagatu Gentagatheti Niye gebia honoma Ore mwege makana gehaoka Kaire tu gathaka Gakehetuka Na swinga gaotanyoka Yabia kuyoria Niye nekeigeka Nigetha kuiguithio tuike wakwa Nukijire nikiigika Ume thakame-ini yakwa Nikiigika Ume hakiri-ini ciakwa Nikanitha kuthie Kawerwo Nikiingika Ume ngoro-ini yakwa Nguria Niki Aita DJ Mac George in the mix. Ariu karibu sana tushwashwe tu hamwe kwambiriria riu nginya ciahande wega muda wa thaa imwe hwaini. How you doing? Umuthi ni muthenya wa Jumaine. Jumaine njega ya tariki 3 mweri wa Januari mwaka wa 2025. How you doing? Hari ungikorwo gukuhi na kuraya we munyite ogeni ma aniguo tushwashwe turi ngwataniro undu kuigua tugikunyita ogeni uguo muthenya mwega wa Topical Tuesday mwaka uyu mweru turawambiriria na maundu meru chua ni undu wa gitumi kiu thini wa ikerekaria Topical Tuesday gina getha 11 nginya thinacara hwaini turikorwo twina muthuri wetagwo Professor Dr. Ajip QBE XBB QBR XDUD Professor Paul Kivisha aritokona ke thini wa getha getha 11 nginya thinacara cia hwaini ndio tukiringirania kindu gitagwo saving versus investment. Uguo ni kuga atire kuiga muthithu kana hihi kuigithia ni tondu hindi yothe mundu arikia gucokaniria indo cia nyita moko make gutekumakania uria cigana nyingi tunini cia kuona cia guthukuma cia atia akoragwo ari gatagate wa matua meri maria makoragwo me mbere yake mbeca icio acige handu
ona kana atuike ati ni kwambiriria kuigithia nacio mara moja. Riu mundu gwitwo Professor Kivisho ni gututeithia hanene ma gutaukirwo wega ati ni njira ri kunjegega tukumuria ciuria nyingi ma ihutainie na wigithia thiini wa ikereka ria Topical Tuesday. No mbere atumunyitite ogeni we ni twamba gukunyita ogeni o kuria ungikorwo githikiriria ceceni yaku nawe ana tondu tugukunyita ogeni turakunyita ogeni twina gikeno kiingima anitu ria kuria gucagura na guthikiriria guku kwa Inoro 22989 au kwandika SMS number Juguna Irimu official ukunyandikira nie kiumbe DJ MACJ OJ ni mundu gwitwo DJ Mac George and of course Inoro FM thini wa kindu gigutwo Facebook ugutukora twi live ona ni Inoro FM thini wa YouTube and of course DJ MACJ OJ thini wa TikTok. In the meantime, karibu DJ Mac George. Asante sana. Asante sana. Msahuru. Uko na muna gani? Alini ochonjo. Ai. It's good to see you, man. Ndimo kwa nimo na ukuona. Ai. Umekuwa vizuri? Nimekuwa chonjo. Mtaani kwema? Toka jana mazee. Bwana. Salamiwa sana. Akina Bobo. Bwana. Oh, Bobo. Ni madenge hii raundi. Bwana. Bobo. Martha. Monica. Jerry. We. Ya. Ati nini? Wakiwa pale Goshen. Wanakuwa Gosheni. Pale comrades. I greet them back. Najua hata wanatucheki pale YouTube. Wanatuchekingi kule kwa mtandao. Inoro FM. Bana ni mabazenga hao. Wanaelewa vile kunaendanga. Tumewasalimu sana. Ana tena tunawahalika mpaka maidha. Egiri tigua. Atiriri. Given an opportunity aguthura gatagate kariri gagu save na ko invest ri what would be your decision ugenda gwika atia ni blank check ya tiriri onegero ciringi 10,000 wiro atiriri wina itua ria go save kana ko invest niki tondu hau ithe tiho gukiona hau ithe tiho ciguciara iria ciguciara ri ndigo save icio o iria iko iciaritwo o maciaro o save nacio principal o invest is it and the risk no nginya because of course risk ni higher iguru risk iguru we tondu ruo na wa save ri ni cirakurehere kindu acha naona cio itirora uno kwirorera gukorwo gikunya ndagunya cikari hau acha ni gusirorere probably ugo save thini wa lock account tuge kwa muhiano lock account lock account ri ni cirokagi mbeca for say 3 months nuthu mwaka umwe 2 years or even longer issue lock accounts cigakurehere interest cigakuhea interest very marginal however ti interest njira na ndungimeroraga iguru ukauga ati riu nie ndiaga interest you wouldn't unless the investment is so big unless the saving is big is massive tuge ukorwo savete tariri ta ngiri ta milioni 3 ugiatire na ndiririaga maciaro probably no hakona likelihood ya kule maciaro because even 1% ire dividend re it is still good money to besha njuru but milioni 3 rutire ku by the way no wendie kindu no wendie ku inherit eo neta ko windfall. Yes. Oh, okay. Yeah, man. Yeah, baby. Yeah, surprisingly very knowledgeable. Atiriri. That is it. Yes. Ni atiriri. Itua ria kana ni go save kana ni ku invest ri hinde ciothe andu ni mekora thini wa crossroads. Ate barabara ici ri imwe thiete na guku gwa gusevu ino ingi thiete na guku gwa ku invest which way uhuru which way uhuru ukori atiriri ukugera njira iriku ino njoire kiria ogoro niyo ya kulokiri ni ko depend ni product iriku netwo wina ngiri 10
ngiri 10 ungiheo na 1% ri it 1%. is about how much 100 shillings 1%. ya ngiri 10 Shilingi 10. it is 10 shillings Ogrone 10% ithio iguka kiria 100 bob. hapana Iguka 1000. 10% ni 1000 1% ni 100 shillings 1% ni 100. ni tondu ngiri Ya, 10 ri ya, ngiri 10, 10% ya ngiri 10 ri ni ngiri eh, imwe eh. 1% ya ngiri 10 ri ni igana rimwe Igana rimwe. riu 10 ciringi 10 ri ni about 0.1%. Nitigwa riu ri hau twakinya ri niho turiuriria Ajip QBE jamaa noma sana niho tukumuuriria atiriri which way ni tondu ni njigua andu aingi aria maheanaga mataro ma biacara ri ni maugaga atiriri usevu that is what many of them say at you save there is less risk na ungifatara kiu save it you can easily access it tondu probably ogone bengi ugisave it ri ndu ni ugukinengerwo probably thikũ 7 kana thikũ 14 cia gweterera then you get your savings etagwo gukorwo na low risk, medium na high risk riu investment na high risk egithĩ tigwa investment high risk investing is high risk ni tondu say you invest na quails hiyo ni high risk let's assume you invest na broilers babo hidio wewe wi thokori hidio rathi thokori uinvestite ngiri 200 ri ukore broiler ri kilo ri ragurwo 70 ya nyama ya broiler koguo ri 200,000 wona cina returns ya ngiri 60 icio ti returns cigucokerera wacinvestire ci 200 cigucokerera ci ngiri 110 you see you've lost 90 but mundu ari na ngiri 200 tawe ri wacigire handu ri acionage ri ari ona cio cie 200 so there is minimal risk otiga hiya irwo ogaraigite nyumba kana ahuri ari ati hello kohana atia thina uru turera muthuri wetagwo George ire konagua turi aingi George we wetagwo George yo nie je ta DJ that DJ miaka-ini yako ya withi na tende DJ na ni ndakirita ire riu ndeithagia tutume ngiendagia ate ndeithagia tutume ngiendagia wendagia kwa marumane sinto ndalamia Nairobi ri ndaturaga kuiva muhiki wa kuiva umwe wagane watokire nake na guku no ni ari gakura riu mwina u andigeire twana riu were wagire kana ina miaka ta 61 riu kena miaka ta 7 na ina miaka 68 riu ri ukuga ngatia gwenda kuga atiriri ni turaheana iheo kuri athikiriria ainoro wega we nie jitagwo Mbugusi ate jitagwo Mbugusi Mbugusi aya nduma ucio ni uhoro munene kirathimo giukaga uguo ikoguo muthei hinya star oyo kambia kuhinya ni wateire memory ila round speaker eka speaker hinya ni anjekirite thimu yaku ina bia cigana koguo githaka enge na kino 60 ti mugunda itwaca besi ni ndendirie hero atiriri ati balance yaku ya iria winayo thimu-ini ri irahurwo maita meri turakune maradufu oh my god wambe tombe tuhoe asa botige muthenya ni ukuhoya thutha-ini nego hindo no aingirire thai na ithatha yanga ithai mihirika kenda ila uruma nyambo ukaoshwo ngiri 60 ukaoshwo rita rimwe riu ri hindi iyo ri risk ni minimal ni tondu we witikirire niki
nä å ndå ndå cenjagia raini yaku å koretwo nayo ihinda iraya hau neguo no heo mbia nä kwa gå cenjia raini onawe surely hau neguo mbågici God bless wahinya rä ukaigua you have sent 60,000 to Julius Kipngeno account balance na kinyamani ni wafuriza 280 cia transaction na ngonja muthee we mzee unataka tukutumanie upigwe ama unataka aje ai mwanani engo kaina ono riu okari akiingo-ini ku complain the risk is minimal otiga hihi wiyirwo nona i batongo ndu gwikite oguo ri yo 60,000 ori onacio mugaru na mundu agurire nguku cirathi cirarĩo nĩ Newcastle kana fall typhoid kana nĩ mũrimũ ũngĩ o wothe ũguo so it is a conversation that we are going to have extensively for about 1 hour tuigue mwago mũingĩ nĩnjetereire mũno tukienda kuigua what we Uhuru tu invest kana tuiki atia kana tu save hayo yote tukiendelea si ndio in the meantime karibu sana tucocoe twi hamwe nginya cihande wega thaa ĩmwe hwainĩ ugeithike muno mundu gwitwo Jora Mburu akuma kuria matura-inĩ ma Rari matura ma kundu gugwitwo Kague tugeithanirie kuo muno mundu gwitwo Alice Shiwe Ihenya anake atongoretie mbatuni ngima ya andu aria marerorera live harĩa ha kindu gigwitwo YouTube arĩa hau naho nĩ tũgũthoma comments tũgĩthiĩ na mbere harĩa ha kindu gigwitwo YouTube no tutai turakinya kuu guothe twambe tukuhutirie ndeto cia MyMobi na back to school nĩ tondũ angĩkorwo wandĩkĩtwo wĩra thĩinĩ wa honge itiganĩte cia gĩthirikari andũ kae gwĩtĩkĩra kũnyitwo nĩ stress cia school fees nĩ tondũ ũkũguthũka tu kũrĩa kwa MyMobi wambĩrĩrie kũnengerwo ngombo mara moja rĩu January nĩrĩkĩtie gũkinya na nĩrĩkĩtie gũtũigĩrĩra mbĩgĩga nyingĩ ma cia kũrutia rent school fees uniforms mafuku na indo ingĩ nyingĩ iria tũbataire cia mwaka ũyũ riganĩrwo nĩ maũndũ ma gũkomba mbeca ũgeterera kiumia kĩgima nĩ tondũ wĩna MyMobi tũrakwĩra inakusort hinya thimũ-inĩ yaku star 531 hash hinya thimũ-inĩ yaku star 531 hash wambĩrĩrie gũkomba kuma kwa MyMobi warĩkia kũhinya star 531 hash nĩ ũrĩcoka ũtũmĩrwo kodi thĩinĩ wa thimũ yaku ya kuga atĩ nĩ wakorwo ũkĩ-approve atĩ we nĩwe mwene ũrahoya ngombo na ũndũ ũrĩa mwega nĩ atĩ gũtirĩ ihinda rĩa kuga atĩ payroll nĩ ĩrĩkĩtie kũhingwo no ũkombe ihinda o rĩothe mũthenya ũtukũ weekend holiday thigũkũ gũtarĩ o harĩa hothe ũngĩkorwo ona nginyagia wĩra-inĩ thĩinĩ wa nduka no gũkorwo ũkĩamũkĩra ngombo cia kuma kwa MyMobi star 531 hash star 531 hash star 531 hash unengera ngombo cia kuma kwa MyMobi MyMobi a quick cash bila drama kwa MyMobi uko sote na kimera giki kia back to school turakwira star 531 hash tugikuririkanagia MyMobi back to school bila stress ana sita cia njeri urira maito mere moke na baba moke matire uko soko mujika thina nĩ mũingĩ na gũtirĩ barũa mũndũ akĩruta ũyũ nĩ mũtumia na ciana ithatũ nyũmba nĩ ya gũkombora mere moke ĩkaĩkewe kimere moke gũkũ nĩ tũgũkwĩra na ciana ciakwa na moke na karori maingĩ indo ciakwa ona korwo nĩ kĩgũkũ ndikũrara. If wishes were horses,
some people like Kimani of Turago would definitely write, oh no. Kiroto ukekuingira ngoro-ini uruanaga wa uguya ukanja kuhandimaya mundu wese cia kuraihu ukaimajinia waku na mwonaga TV-ini ukaimajinia waku na mwonaga TV-ini maroma korwo wamenya uria njiguaga uru riria kuona kiherithio ni tata wanyu Karota riria korwo wamenya tata ngwa ni muragani ugihaica ndege tuko ugetuikarage rwai Inoros Finest, DJ Mac George Msaperi. Nani mwingine wewe? DJ Mac George in the mix. Yekana kwa kunago, gakanite TV-ini Imewe yokorago, kana ena gione maitho Rotana yukite kwanyu, ngori ya rufi na koreore Kajea we na Emilia, no ikagurumuka Kajea we na Emilia, no ikagurumuka Maroma koro wamenya, ore njiguaga uru Rea kono kiherithio, ni tata wanyu Karota Rea koro wamenya, tata ngori muragani Ungehaica ndege tuko, ugetuikarage rwai Ingidoigiriao, ni muthuari na ndahetetie Usikatae mwito, kata witi walo Etirwa mugithi, SDG tosete mwea Ni murata wakwa, wamburi na ithe wa mutuli Twarigire rwimbo, tunashiro mwere wa mbogwa Kurufani yothe, eshara ciothe kerugama Mwea ni menda rwimbo, wakeraria nkithenga thenga Ona mkombozi, rokeyo horo sio mukonde Kaire tukwagera, takanyamandura efurae Ingiaga gitorero, ondeki mankoroti letie Mulithi wa kangara, mkombozi na sindia doita Na istijito sete, mwea dikariganero Yoko, wakaro Tawaiwa Salimia muheria sana Nechia Onduna ya mai, yeriro ne ikageria Gerugamia rwembo, negetha nkire ngethithino Mkombozi akiuga, agatuceria gethi-ini Nice, nice millers, tonoria muceria othiagwo Atumia mucere, orotene ni mani kweki Majugeire gemi, mkombozi akiona na kanua Hari na kairetu, kedagia mucere wacoe Twatungania maitho, akehiga na nie kehiga Kairetu kwagera, tapena madura efurae Ingiaga gitorero, ondeki makorotiretie Mulithi wa kangara, mkombozi na sindia doita Na istijito sete, mwea dikariganiro Chabaya mwea yanzerire, omundu omundu thino Erindira mwini atareirwo nigetha kihonoke Na kihonoka itambirite, noricoka njohi-ini Indi wa munyota makungwiciria mari matangi Munyota kungaranita guthukio Munyota we ona nduturagia roko Munyota junior ni nyingi ta makinya ndacine Tumenyerere tutigatuika wa munyota senior Muthenya wa gikeno Tukane ikaiwana gaicukuru Nikugereria itwete moko na iguru Wape nuru ya shangira riva Naidia mundu no mohagi Ulaidia renge no momunye mwine aila fiu Wape nuru ya shangira riva Inoros Finest, DJ Mac George Msaperi. Wape nuru ya shangira riva
shaniarima tũgeithania ingĩjicia haibaĩ tugereria igua meni gũthiri chini kwa chini unogoke mũnyihinyihi geithia mũndũ no mũhagi tũgeithia rĩngĩ no mũmunye mwĩre I love you wape nuru ya shaniarima Shikashikone patia shaniarima geithia mũndũ no mũhagi geithia rĩngĩ no mũmunye mwĩre I love you wape nuru ya shaniarima Okera Alitana ndaikia mwetu tigaire mbere ya thaa 11 cia hwaini guku ceceni hakuhi na athino ndaikia no mwe tigarite tunakwira tembea Kenya na view travel ani tondu andu aria mamenyaga ndeto cia holiday andu aria mamenyaga uhoro wigie thabari riu mambagiriria gucithiira haha indi agutaina muikaikanio munene tori ukoretwo ari mutugo ani ndu angitumi kiu ari tunatuikania kuria gwitagwo Masai Mara tugatuikania kuria gwitagwo Savo agatagati ka kundu kungi kuingi muno kure kuratuikanio ni a Kenya makiriragira uthaka wa nyamu cia githaka cia guku bururi-ini atiriri George adiuka nironire ni arumirire rugano rwa jogu iretagwo Clying iretagwo Craig kana Craig niroreire ndeto cia jogu iyo ndronire yahuruka kireme mitandao-ini jogu iyo ri irari ya miaka 54 years old na jogu iyo ri irakwirire kuria githaka-ini kia Amboseli na iraoragirwo ni kumirwo constipation gatagati ka of course ni hari na tumathira tungi but the main one irari constipation yukaga na old age ina shut down ya organs ciga ikambia kuhora cireshika cikambia kwehoria not because there is something wrong but because ni we enter ya kawaida leo jogu yo ri rahurukire kule gwitwa Amboseli na meguogo ino yumirite guku igathi uguo etiritago tamagego ndiuka niwe uguo tamagego okay undu yumite kanua na ithondeketwo I think it is the same protein ire ithondekaga ndwara etagwo keratin icio I'm not certain though however ogorwo no the same one ri ire thondekaga ndwara etagwo keratin that form of protein etagwo keratin anyita leo nira huruki na miguongo yayo ri umurari na kilo 45 kilos kogwira kuwete 90 kugo ha munioro mutheri irakwite kilo 90 okay anyita nira kihurukire kuri Amboseli na niyo ekoletwo ya ambassador ya kinyuo kiria gitagwo Tusker wajua hiyo ukome mwenye ucio hiyo siwezi kosa kujua niyo koletwo imufaruthi niyo koletwo ifaruthi ya kinyuo kiriku kuma 2021 however it is 54 years old na nirakihurukire na riu nekire kou na iragiritwo niguo remains cia itikae kurio ni nyamu iria ingi riu nirangiritwo nigetha ihote gutuika preserved ni tondu niragikoretwo na niramenyaga andu mame approach maenda kuhurwo mbica
kuge gabeci na kuria mundu wa bicari na gasimaira Tige matoa thaikuine mwe twacokereria tugucokereria na Professor Paul Kibisho uria wingirite guku mitambo-ini ni undu wa horo ria tugukuhuteirie na hau kabere mbere no matemo ma mohoro na Fidelis Wang'ang'a riu ni 11 hwaini. Good evening. Mogene motare Inoro FM. Inoro Oroshine. Amukira ngethi ciakwa ni mathaa mega ma hwaini ndirakunyita ugeni metha-ini itu ya mohoro maithaa riri ria thaa 11. Mawakiri a thirikari ni marutite mukana wa kwambatira kwa mathogora ma mucere na njira nene wona igoti ria thi na mbere na kuhotomia uguri wa mucere kuma nja ya bururi. Mbere ya mucirithania wa igoti ria Kiruguya kaunti-ini ya Kirinyaga Edward Muriithi, mawakiri aya maugite bururi uri na ihoro ria mucere riria rirabatara guthingwo na mucere wa kuma nja ya bururi. Mawakiri Samuel Kaumba na Eric Theuri gatagati kangi aria marugamirire thirikari megutemanagia riboti yayo cira-ini uria wahanditwo ukiregana na watho wa thirikari uria warongoreirie kurehe tani 500,000 cia mucere kuma nja ya bururi utekurihio igoti. Na riu igoti riheanite giathi gia tariki 29 mweri uyu riria rikaheana mwerekera. Thama ya ciana iria ciathomagira thukuru wa muthingi wa St Francis Mang'u mwena wa Gatundu ya Rugongo thutha wa thukuru ucio kumomorwo riu ni rathie na mbere riri ciana ihingurite mathukuru. Na namba nene ya ciana ni rikitie kuingira mathukuru maria marigainie ta thukuru wa muthingi wa Mang'u, thukuru wa Mwea, Muirigo, Kawira gatagati ka mathukuru mangi. Ni mwandiki witu Weru wa Mwangi ukoretwo akirumanirira na ici. Ni mĩhang'o ya aciari gũthamirie ciana thukuru-inĩ wa Mang'u Primary thutha wa thukuru wa St Francis Mang'u kumomorwo mwaka muthiru. Aciari makiuga atĩ mĩhang'o ĩno ndĩrĩ na moritũ ona nini. Arĩ mũciari St Francis Primary na ona ithuĩ no kuo tũthomeire, aciari tu nĩkuo tũmathomeire, nĩ thukuru ĩrarĩ njega ĩrarĩ hakuhĩ na ithuĩ na gĩgĩtuĩka nĩ kuomorwo. Na rĩu hĩndĩ ĩrĩa twendirwo twandĩkithie marĩtwa ma ciana kũrĩa mũndũ angĩenda gũtwara, niĩ ciana ciakwa ndakĩndĩkithirie moke gũkũ Mang'u Primary na nĩtwarĩkia kuoerwo ciana. The process was easy. Ciana citikai irathi cia guthomera no guka ni twakora mheshimiwa ne tuthondekeire maundu ciana citu ni cioywo. Hamwe na thukuru ingĩ iria ciana iria cirathomagira St Francis ciraingĩra ni thukuru wa muthingi wa Mwea, Kawira na Muirigo. Na kuo thukuru-inĩ wa Karuri irathi 6 iria ciraheirwo uthio mwerũ ni cirĩkĩtie kũhingũrwo ũndũ ũrĩa wĩrĩkanĩte nĩ kũgacĩrithia rĩera rĩa ciana gũthomera. Tũrarĩ na irathi 6 iria iraga hĩndĩ ya mbura na ciana irĩikaraga hakuhĩ cigĩthamagia desk, no mheshimiwa ni atupromisire ni ũkatũthondekere irathi icio 3 riu ni ndiku agekira mabati meru agahura plaster agekira icio kuria guothe irakuite na agatwikirira irathi icio tairo. Munene wake Mũmbunge Njoroge Kururia augite ati gutiri mwana ugwitio mbeca cia kuingira thukuru mweru kana uniform onginyagia riria aciari marikorwo meharĩrĩirie. Na nĩ twandĩkithia ciana 200 gũthiĩ na igũrũ thĩinĩ wa thukuru wĩtagwo Mang'u Primary School, no twandĩkithia ingĩ thukuru wĩtagwo Mwea Primary kũrĩa angĩ ta 20 mathiĩ Kawira. Kururia ũrĩ nĩ mũmemba kamĩtĩ-inĩ ya gĩthomo bunge-inĩ ya bũrũri augite thirikari nĩ ĩhotorete gũtigĩrĩra mbeca cia gĩthomo nĩ cirakinyĩra mathukuru ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. Na nĩ wega kuga atĩrĩrĩ, mbia ĩtũmagwo thukuru na ingĩtũmwo thukuru mũthenya ũmwe ititũmagĩrwo na mũthenya ũmwe. Nĩ wĩra wa principal gwĩbanga na mbia iria atũmĩrwo. Hatirĩ handũ herĩtwo matũmĩrwo mbeca makaige bengi cikarage hau, tondũ nacio cirogotagwo magoti-inĩ marĩa andũ marutaga bũrũri wa Kenya. Ũguo nĩ kuga atĩa, okorwo we ndũthomaga, no okorwo we ndũrĩ mwarimũ, no okorwo ndũrĩ thĩinĩ wa ministry ya gĩthomo, cia kũingĩra maũndũ ma gĩthomo na gũthũkia andũ arĩa angĩ mĩtwe. Tũiguithania atĩ mbia cia capitation itumagwo na ititumagwo ci hamwe, tondũ na ititumeragwo rita rĩmwe. Iceceni hakuhĩ na Inoro FM kuma thukuru-inĩ wa mũthingi wa Karuri Gatundu ya Rugongo niĩ njĩtagwo Weru wa Mwangi. Na aikari a mwena wa Magongo na Changamwe kaunti-inĩ ya Mombasa riu ni matetete ni undu wa muruki muru uria ukoretwo kiuma turera-inĩ imwe iria ikoretwo itiganĩirio gwa kahinda ka mweri ũmwe riu. Aikari a marauga kihera gĩkĩ ni gĩthũkĩtie nginya biacara ciao na njĩra nene. Ngari ĩno ya turera yakuĩte ngũkũ iria ciarutĩtwo bũrũri-inĩ wa Oman cierekeirio bũrũri-inĩ wa Congo
no ikihingĩrĩrio Mombasa nĩ ũndũ wa kwaga kũrĩha thirĩ wa igoti rĩrĩa rĩrerĩkana nĩ rĩa mũigana wa ciringi milioni 3. Nĩ mwandĩki witũ mwena wa gĩcũa-inĩ Francis Madi ũratarĩria. Aikaria ya mwena wa Changamwe rĩu nĩ matetete nĩ ũndũ wa mũrukĩ mũru ũrĩa ũkoretwo kiuma turera-inĩ ĩmwe ĩrĩa ĩkoretwo ĩtiganĩirio barabara-inĩ mwena ũyũ gwa kahinda ka mweri ũmwe rĩu. Aikaria ya moigĩte biacara ciao nĩ ithũkĩte na njĩra nene, kuona ona agũri matirakuhĩrĩria nduka ciao nĩ ũndũ wa mũrukĩ mũru ũrĩa ũkoretwo kiuma ngari-inĩ ĩno. Watu wafanye kazi, hata kuna wazee wanakunywaga kahawa hapa hivi usiku, kuna wenye wanachonga, yani tuseme tu in short Mombasa venye ni mji wa starehe, unapata saa kuna mtu anaburudika kwa sababu hiyo harufu. Mara kwanza walisimama pale mbele, walipotoka pale mbele ndio kaje kasimama hapo mbele. Sasa ile eneo lote lanuka, jana kulikuwa kukaliki. Hata customer wengi walikuwa wanakuja wakisikia hiyo harufu wanaondoka. Kwa hivyo hiyo jana tumeshinda vibaya sana. Turereno ikoretwo itiganĩirio haha thutha wa ndũgamano cia marĩhi gĩcukĩro-inĩ kĩa meri kĩa Mombasa kũrĩa ĩrakuĩte ngũkũ iria irarutĩtwo bũrũri-inĩ wa Oman cierekeirio bũrũri-inĩ wa Congo. Rũhonge rwa kũngania magoti gũkũ bũrũri-inĩ nĩruo KRA rũkiuga kũrĩ magoti ngũkũ ici citararĩhĩirwo. That truck has been having that container for the last 1 month. Ours, we don't want to get involved between the infighting between the agent and the Kenya Revenue Authority. Ours, what we are asking for is we need our truck because we are really losing business, and according to information that we have, it's like the clearing agent has abandoned that consignment and we are suffering. Mwene ngari ĩno nake akĩũria arĩhwo ciringi milioni 1.2 nĩ ũndũ wa hathara ĩrĩa atũngĩtio gũkũ gũkĩrĩkana kũrĩ na igoti rĩa ciringi milioni 3 rĩtarĩhĩirwo ngũkũ ici. Gwa kahinda gaka ngũkũ ici nĩ ciambĩrĩirie kũbutha cigĩthiĩ na mbere na kũruta mũrukĩ mũru ũrĩa ũkoretwo ũgĩtũngio aikari a mwena ũyũ. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombasa, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Mohoro mangĩ nĩ wona ciehanda thinacara hwainĩ njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inoro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. January pressure iko juu. Uniforms, books, shoes, fees. But every parent just wants one thing. Watoto wao waanze mwaka wakiwa tayari, confident na wakiwa best. Naivas iko hapa kukusaidia. Deals ni up to 50% off on all back to school essentials. So you can tick everything bila stress. Na kila time una shop, unaweza shinda weekly ama monthly prizes, including gari au senke. Imagine starting the year na hizo blessings. Usiangalie mbali. Naivas ndio your true partner this back to school season. Shop at any Naivas Kiloko or online. Prep, save and give your child the best start. Naivas saves you money. We nĩ ihinda rĩa gũcokia ciana cukuru. Nayo list ya shopping ĩna indo itarathira, iratũ na mabuku ma gũthoma na ndirĩkĩtie kũrĩha bithi. Gũcokia ciana cukuru gũtigakũhe gĩtango. Ũrabatarwo gũswipe card yaku ya Family Bank ya debit kana credit. No swipe card yaku ya Family Bank ya debit kana credit ũrĩhe na PesaPap kuma rũhonge-inĩ o rwothe rwa Family Bank ona kana agent o wothe guothe bũrũri-inĩ. Ndũrarengwo mbeca cia gũtũma, no gũswipe tu ũkahonokia mbeca. Wow, ũguo nĩ igũteithĩrĩria harĩ budget yakwa na pocket money. Githĩ ti ũgwati gũtũma mwana wakwa na mbeca baribari. Ona ũmethere kandi ya prepaid ya Family Bank, ũkũmĩona na ihenya bengi-inĩ ya Family Bank ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe. Na angĩkorwo nĩ megũbatara mbeca makĩria rĩ, ũkuongerera gwa PesaPap kana kũgerera paybill 222169. Shopping ya cukuru ndĩgakũhĩngĩce. Wĩgwatĩre marĩhi ma kabere nĩyo cash advance kũgerera PesaPap ona kana ATM yothe ya bengi wĩna kandi yaku ya Family Bank credit card. Cerera rũhonge o rwothe rwa Family Bank ona kana ũhũre 0703 095 000. Family Bank, with you for life. Aikaria gatamayo gũthiĩ mũtamayo nginya gĩtamayo gatondo o nginya mĩtondo-inĩ othe nĩ mwaiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe kwega, tũkoragwo hamwe nawe ona kũngĩtuĩka maũndũ nĩ makũritũhĩra, tũkũhĩmbagĩria na tũgakũhe kĩande gitũ ũrirĩre ho, tũgakũgiria maithori. Inoro
FM nĩ mũciĩ wotuginotana tũkũheaga mohoro me mahiũ matarĩ maracambicũrwo nĩ mbarĩ ya nyamenya magagae tũkũmathagĩra maũndũ ma gũkũgarũrĩra na kwagĩrithia mũtũrĩre waku. Inooro FM hatirĩ nganja nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Aikari a Gatamayo gũthiĩ Mũtamayo nginya Gĩtamayo Gatũndũ o nginya mĩtũndũ-inĩ othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Inooro ceceni hakuhĩ nawe kuma rũciaro rwa Marũa. Wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria o kinya rũciaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. Tutirathutukania. Inooro FM ceceni yakwe. No one got time if you're not going away. Watch a smile upon the people's face. Blessed love, this is Dwayne Thieves from August. One in a million, and I will never ever listen to another. I want to sit that bill. Sure. I'm not the sort of person who falls. Even though you broke, you don't know it's Tana on the biggest, baddest radio show in Africa. Rogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. Now, listen up, Martin and Darcy to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Naijue, tutiratigithiria. When it's all played out, nothing I can do. This is Divine Sermon Virgo. Tell the master don't remember that's 100 beating with a girl. Yeah, you're the emperor. Emperor Haile Selassie, king of kings and land of land. Let it true. I don't mention just say so. Sure. Ni musio wa jorwa situ. Ni tamu sana ni tamu. Sukari, rege sukari. Jitago Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Na siya kuraya. You're listening to Shua on Inooro FM. Bless. Yeah man, big up yourself. You see it. Holy Emmanuel King Selassie. Rastafari. Ndĩrarikĩrĩria Shua na Johana wa Irimũ na Karuba Mũkũrinũ. Keep it up, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johana wa Irimũ na Karuba Mũkũrinũ. Shua. Love you. Shua. Kwendeka, gũtĩĩka na gũcanjamũra. O kũrĩa wathiĩ. Shua.
yetu tunapitia magumu, wenyewe hatuwezi, tunajikongoja bure. Bila nguvu yako Mungu hatutafanikiwa, tegemeo letu linabaki kwako wewe, tumaini letu kwako Bwana, tegemeo letu wewe, aliye juu twakutegemea, peke yako ndiwe nguvu yetu wewe, tumaini letu kwako Bwana, tegemeo letu wewe, aliye juu twakutegemea, peke yako wewe Mungu wetu, wewe Mungu wetu. Kwenye familia zetu migogoro inazidi, hakuna wa kujishusha, malumbano kila siku. Bila pendo lako Mungu hatutafanikiwa, tegemeo letu linabaki kwako wewe, tumaini letu kwako Bwana, tegemeo letu wewe, aliye juu twakutegemea, peke yako ndiwe nguvu yetu wewe, tumaini letu kwako Bwana, tegemeo letu wewe, aliye juu twakutegemea, peke yako wewe Mungu wetu, wewe Mungu wetu. Tazama uchumi wetu, madeni yanatuzidi, biashara nazo ngumu, ajira zimeyeyuka. Bila neema zako Mungu hatutafanikiwa, tegemeo letu linabaki kwako wewe, tumaini letu kwako Bwana, tegemeo letu wewe, aliye juu twakutegemea, peke yako ndiwe nguvu yetu wewe, tumaini letu kwako Bwana, tegemeo
aikaria gakoe nginya gikoe gatito o nginya gitito othe nĩ mwaiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Metago Mtakatifu Kizito Makuburi akwaya arurutagwo tegemeo letu rwakinya gatha 11 hitukitie dakika 23 guku ni ceceni akuhĩ nawe. Gikira kĩo nĩ gĩthaa gĩa kerĩ gĩa tabarĩra ya show nĩ njĩtagwo Njuguna wa Irimũ na tũrĩa ngũkũhutĩirie na hau kabere nĩ atĩ nĩ tũgũkorwo twĩna Professor Paul Kivisho ũrĩa ũkinyanĩirie ikĩro nyingĩ ma cia kũrutio ũrigitani wakiri professor QB na nginyagia Ajib nĩ arĩkĩtie kũingĩra gũkũ mĩtambo-inĩ. How Professor? Thengio mũno mwaka mwerũ Njuguna wa Irimũ. Oneho niĩ ndĩ mwega ndĩ mũrathime ndĩ muoyo ũyũ na ndĩ mwarĩa mena bahati atĩ ndĩ muoyo tondũ ngĩ makometio ha funeral. It is true. Matiramenya katha nĩ rathiĩ kandi rathiĩ no niĩ ngĩrĩ na mĩhũmũ ngacokeria Ngai wakwa ngatho na nguga kũ nĩkuo ngwenda gũtũra. Timia ndorĩte ta ũrĩa ndaigua hũrĩrwo thimũ gũkũ ũrĩte wakwa ndorĩte ti mũmbe nĩ mũndũ wa nduthi na nduthi ndangĩ matingĩcemania nake ona ngari ici nguhai matingĩonana Ngai akĩrĩ o mwega mũtimia harĩ o Atiri Professor Deudi ndukiri ho wega na mwaka mweru. Ndi mwega na mwaka mweru na ngacokia ngatho no ndirai kuigua gitawara guku oneho no githomithia andu na ngakena muno. That is right. Na ngakiona we wikaga uria Ngai akumbaga wike ndigeragia gwiciria kwa gutia Inoro ngikaga atia nake Ngai ni akiumba mbui mirindu ri neke hakora ngina gutigari muthoki njori arora itumisia Atiri Professor riu nitwa kunyita ugeni mathaa maya ma hwaini. That is one. And two ri ona tutanaingĩra ũriku-inĩ wa maũndũ marĩa matũmire tũkũnyite ugeni ri hena mũndũ ratwĩraga atĩrĩrĩ atĩ makinya ma mbere ma tarĩu mwaka ũyũ wĩ mwerũ ũguo the very first steps nĩ kwamba gũkorwo atĩ ũkĩmenya ũrenda gwĩka atĩa mwaka ũcio. Is that true? Reke nyambe go surprise mundu gitwo Njuguna wa Irimũ. Niĩ njĩraga andũ ni tauni ndinandĩka resolution resolution nĩ njũne gũkumakia mũno ndũkĩũria kĩa mbere nĩ rĩrĩ iria ingĩ wandĩkĩte cia last year ũkinyĩtie ku njĩraga andũ ngakamera magatheka ngamera atĩrĩrĩ ũngĩakora andũ magĩteng'era tauni rĩ ngĩakũma join harĩ ũrateng'era nĩgetha athiĩ harĩ ũrateng'era nĩgetha athiĩ kũndũ gwĩtagwo akarutwo thakame hari nigetha mundu aondaga akue hari urateng'era nigetha miteng'era-inĩ ĩno yake ri athie interview cia wira hari urateng'era tondu nake nĩ athi kunyita ndege na hari urateng'era tondu nĩ araharwo othe makĩrĩ makĩrĩ ihenya-inĩ koguo kĩũria kĩrĩa kĩnene mũndũ endaga kwĩũria na nĩguo rĩu haha nĩ ngwenda andũ manyite mũno rĩ niĩ ndĩ kĩndũ gĩtagwo I have a life strategic plan. A strategic plan tuga nĩ kũrĩ short term, mid term and long term strategic plan. Rĩu nĩ ndĩracirĩ mbeca kũgũra mũgũnda cio ndagũrire 1994 kũrĩa ti mau na ngĩrĩ ngĩkorwo ĩkĩrĩ mĩgũnda ndigũtangatha tondũ ndiramĩendia ngari ndagũrire 1994 ya mbere KYD 462 yake oreo nĩ ndendirie tene mutimia ndahikanire 1993. I have been married now for 33 years na ndarĩ athiĩ kwao akĩrara ĩyo nĩ mĩaka mĩingĩ tondũ mwana kĩo ndarĩ mũciari nĩguo na tũgĩthiĩ handa ndangĩkĩhe gĩtĩo tondũ anake athikũ ici gĩtĩo ndĩkĩombũkire na mathanguru ngwenda kuuga atĩrĩrĩ niĩ ndithondekaga na ndakwĩra ũguo nĩguo ndĩreria andũ angĩ handũ ndĩraragĩria andũ hakuhĩ andũ magiri 200 niĩ ndĩ na kĩndũ ndĩrandĩkire kĩa mwaka 2026 na tigwĩte honestly I never made any resolution because thĩinĩ wa planning yakwa rĩ ndamenyaga mwaka wa 2026 mweri mũna rĩ nĩngakorwo ngĩrĩkia a certain project. Last year December ndarete mwathani mweri twendi reke ngĩkumbũrĩre ũmũthĩ rĩ nĩ ndarĩkagia kĩndũ gĩtagwo masters yakwa ya law ngĩna specialist na kĩndũ gĩtagwo international business law so it was part of my strategic plan. Koguo nginya mwaka wa 2025 January ndiamekire resolution tondũ ndina project yari ongoing naguo mwaka wa 2026 kĩrĩa ndĩrekire kĩnene rĩ nĩ gũturia andũ maita maingĩ kwĩra mwathani Ngai nĩ wagĩrĩire tondũ Raila arathire ũrandiga Ngai no wagĩrĩire mwathani Njoroge arathire ũrandiga Ngai kuo niĩ wĩra wakwa ũrĩa mũnene gũcokeria Ngai ngatho nĩ kũhe mũtũrĩre
It is right. Koguo ri ni nyendaga kwira andu ndukana etagwo stereotyping. Na gutire kindu kiuru umuthi Njuguna wa Wairimu ta kindu gitagwo stereotyping. O kwaragia for the sake of kwaria. Njuragia andu atiriri mundu witwa na ni wa mbere ndiraga andu ndireka ta una hingo ndakumburira ta hingo ndiramomorire digiri ya 5 ma utika ndukire handu rarehaga vithi ati ni gukiuria kana kuri na balance nguko na gukwira andu meta kuria mundu reka digiri reko na ndareka kinya na hau ya mbere ndakunyite riu ngakira andu nie ndiraga mundu ndireka ona ngiaka nyumba ndiraga andu ndiraka to ndirakimetia thimiti ndirametia muthanga ndirametia mahiga yendaga ngarikia makona nyumba ni ndiku ona ria ndahaya gucia tondu ndatigire guciara gwakwa mucii ri in my house there is no Premier League only friendly matches wikite uguo ndiraga andu ndayo kana gatana wonaga mutimia mundu meretie baking powder ngwenda ukiuga atiriri nie thiini wa planning yakwa ya mwaka wa 2026 ni kupasu maundu maria nda planite kuma January nigetha ngamakinyaniria ti December to December mamwe mako maria on going na ningwenda kinya kwira aria maracarite mwaka wa 2027 matige kuhenia andu ati ningoka kurikia project gutiri mundu ukarikia project thiini wa muhuro wa riwa Trump ndarikirie first term na ndarikia second term Joe Biden akaona yacokire ndangiracirikirie tondu reke hane juni ugaguthekia Uhuru Kenyatta ndirokire ya express highway mbere ya express highway gwa kwari ni kwani fara twathiaga nayo airport. That is right. Na uria wakiro ni arikia project hiyo makiona ni akundera uma rakenge ya gorofa imwe riu hagoko ngi wake ya gatatu na ya kana tukue okeru ya kana ikobi mashukuru na mathivitari so no nyenda kurikomedia na ndamaria ta muthomi I'm talking to them like a scholar or like an academician. We know we people tiagagiugo from from a point of ignorance. Todo adu akenya magagiu from a point of ignorance areki wa Njuguna. Na point hare maroima kuma kurigwo from a point of ignorance. Na negenagio tauno igwa mwana ke hatagwo Mark George damu advice o ile advice twari nawe nake remember tukiwa mathiko subukia I remember very well he took my advice today he has given me a testimony okay huaga todo the difference between those who succeed and those who fail lies in the power of decision making matua ma mundu na njiraga andu it is in the moment of decision making that you shape your destiny ni mahinda macio magutua matua ota guthondeka rucio rwaku right twaikanie ndi tumatia shongi riothe mari okuo no ngioreke ndigiginyane no uyu to guti utari mathina make na guti utathie kioro guti utari odi kiongo kigikia kumuria oneho guti mundu kihago kana na kanwa ruga kiuga atiriri mundu witwa jota hidi kira mundu ekaga muturire-ini ri ni kumenya mibango yaku iria ubangite muturire-ini waku ni iriku wina mbeca cigana the first thing ni mwaka wa 2026 ukorwo ndirathomeire ndona hari atimia eri mararithire na mwanake umwe ndamuria December murariku aranjira maratwarite ciana mutimia na ciana kirumo kiritagwo 14 force itara 16 matire mathiru kinya mwana aramuria tire waciritwo ri munini ke mai maya macenjagia rangi baba kana magithama haria mokagira uturago tunagio 14 force tondu ithe ndari kindu arakina mahu batwa gwa shoshoe tondu miaka 10 makoria kesho ke kwanyu watu kire museum eto thito kahara kwena arigite ingite dramera ako ni mukwenda gucenjia mwaka wa 2026 tugaga new mindset new results unyiti oguo new mindset new results andu akenya makoragwo na a lot of activity without results we don't recognize activity we recognize results mani ingikorwo na ball possession ni 99% na timu yetagwo Leeds igena 1% no igerie matikari recognize thini wa EPL table na ball possession recognize gona reka atia no ria fungire ti marogera mandume mataragwo ni kiria keumana na irogera riu ngwenda gukiuga atiriri mundu wothe mundu uyu kwenda guteithika muturire-ini uyu ri ni wikare ukiuragia ni kinyonaga how much do I make etagwo income wamba kumenya income yaku ni mbeca cigana ri expenditure hana atia then mahuthiro then urore thiini wa expenditure we uria atiriri mahuthiro mamwe ndiratumira mbeca ciakwa na muri are they worth umuthi urakora mutimia ena ikombe 300 gwake o fashion ya ikombe yoka o design yoka ya China enayo na gwake muciti restaurant ti hoteli ikombe imwe cia kurire wa ndro kire-ini wo unit-ini cia gudwo mwaka wa 2000 na mwana thia kuhutia tigana nacio ni cia geni karigwa katagera Jesu agoka gukoma gwake icio ni mbeca ateire ugacoka ukona mutimia urongi nake ni akinyirie miaka 35 aratinda agicenjio njuiri wiki ino ari na short bob kati
Cleopatra, Hot Water, Daniela, Sorrento, Kanani, Jamaica, ndio muti uria muti wendu wenjuo to ti hakiri ndu wenjuo kiongo sefu beca na ndu rora ithonde kwa njuire uri agatwika Miss World. She's competing in a battle she has already lost a Benicio ni halwa ndu wakora andu mathurwo githurano after cia tangatho ni ABC kore Wanjigu na agikira mbica yake haha tondu githiraga haria getangathirwo ndu wengi matiri bamenya gwika kindu gitagwo critical analysis andu aona makihotana ta muthuri witagwo Warren Buffett wa Hathways kuria thini wa America uri ukoretwa ligi-ini ya namba 1 kinya namba 10 gutonga nyumba ĩrĩa yakire 1979 no waikaraga he still lives there ngari ĩrĩa agũrire 1979 Mercedes Benz no atwarithagia umuthi ũngĩenda kũmenya old money na new money mwanake ũyũ angĩgũra ngari iria ici gũtimũtamenyaga itũra kwao tondũ bagũcaria ikombe kĩrĩa kĩarie gĩgekĩrwo exhaust tondũ nginya amenyithanie cio nĩ mbeca njerũ cio nĩ mbeca itagwo new money no athuri aya akũruta hau Dr. SK Macharia ngari yake na ndũngĩmĩigua ĩgĩũka haha ndũngĩmĩmenya nĩ ya milioni 40 na nĩ agacokerio ciringi hari milioni 52 no mwanake to wagura ngari aguraga WRX ni agacoka kagira thigara hahe mwendo uyu ngi agacoka kila bucuvo ngi haha ndongi haha tondu mbeca njerũ rigana ngoma ng'eni thoko one hu acoke akuya hiki atatu thirisamu ukarigwo kana ena sola kana ena njiothamba na hydro riu ri mwanake kona anake nĩ mete so kĩndũ kĩrĩa kĩrĩ bata mũtũrĩre-inĩ mũndũ gĩtwo Njũgũna wa Irimũ wa maitũ rĩ na nĩngenagio nĩ show ciaku rĩ thank you hingo ciothe gĩa na kĩndũ gĩtagwo a strategic plan na tugaga na gĩthũngũ if you do not know where you are going any road will take you there if you aim at nothing you miss nothing wabe onyite ugu agĩkorwo ndũrĩ kĩndũ ũthimĩte ndũrĩ kĩndũ ũngĩkĩhĩtia kĩ na akorwo ndũramenya kũrĩa ũrathiĩ harĩa hothe ũrĩ nĩ wakinya njĩra o yothe nĩ ĩgũgũtwara any road will take you there so kĩrĩa gĩtũmaga andũ succeed thĩinĩ wa mũtũrĩre wa Ngai rĩ nĩ kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo a dream na kĩoneki gĩaku ta rĩu bũrũri ũyũ witũ wa Kenya warĩ na kĩndũ gĩtagwo Vision 2030 it was a very brilliant idea no arĩa manĩrwo memitwarithie rĩ maroririe ngari Thomson Force kĩrurumo-inĩ cioneki iria ciothe ikinyanagire nĩ ciendaga mũndũ na sober mind nĩ ciendaga kĩndũ gĩtagwo commitment nĩ ciendaga kĩndũ gĩtagwo focus na nyambe ngwĩre ũmũthĩ Njũgũna witũ ũmũthĩ gwatinda riũa ithaka mũno no kũrĩ andũ makũinũka mathiĩ nduma-inĩ tũmati maheo thitima ya Kenya Power no kũrĩ o mũndũ ũngĩ hau acio marakoma nduma-inĩ rĩ agũthiĩ akome kũndũ kwĩna ũtheri tondũ nĩ agũrire solar agĩkĩra koguo agĩthiĩ mbere ya nduma akĩmenya no wathondekire matawa ma ngari ũtukũ rĩ nĩ amenyaga nĩ gũgatuka na ngari nĩ kabatara gũkinya kwao kwa ekĩra ngari ciothe matawa ũngĩgathiĩ driving school rĩ ũthomithagio mũthenya gũtirĩ driving school ya ũtukũ no matiugaga watwarithagia ngari o mũthenya harĩ maũndũ ũtagathomithio university macio thomaga from the University of Life ona gũtũria mũtumia ona ũgĩthiĩ kĩndũ gĩtagwo counseling rĩ matikwĩraga atĩ mũtumia arakara handũragwo ona ũgĩthoma university ũtuĩke mwarimũ ndũragwo ihiga rĩkaigio na ngoya naite na mĩogo ihiga rĩhĩtũke ũthiaga ũkamenyera maũndũ macio kũrĩa kũu nake mũndũ ũrĩa Ngai akũhete ũrĩa mũndũ endaga gwĩka rĩ tiga mwĩgerekanio na mũndũ wĩtagwo Mark George kana mũndũ wĩtagwo Curu Thiong'o kana mũndũ wĩtagwo Mũgĩkũnjũ reke Mũgĩkũnjũ ahĩnje na kũhĩnja gwake nayo tunguhe na gũtunguha gwaku tondũ na mĩrĩ yothe ndĩigananaga na ciana ici cia moko Ngai atũhete rĩ gũtirĩ kĩimagwo irio nĩ nyina wa Ngarĩ kana kũrĩa ngĩrĩ ya mĩkawa ĩno ngĩthia 5 star ĩno ngĩrĩ tũthumbũra ngwenda kuga atĩrĩ mũndũ athiri professor na ũnjĩtĩkĩrie thiĩ ngĩgũtuaga kũu thĩinĩ ngĩkũra ngakena mũno wauga atĩrĩrĩ ta mwaka ta ũyũ ona ũcio ũrathirire ndaigua ta wagweta ihinda rĩigana ona ndũkoretwo na resolutions 4 years ndiandĩkĩte resolutions ndiandĩkĩte kĩrauga nĩ strategic plan ya kũrĩa kũheaga direction atĩrĩrĩ ũgũcoka track atĩa development ũtarĩ rĩu ũngenagia mũno rĩu ta Kenya mbegũ rani njĩkaga harĩ nyamũ ĩtagwo monitoring and evaluation monitoring ona mũtumia aritũ harĩ athiaga kĩndũ gĩtagwo antenatal clinic antenatal ti ndagĩtarĩ ndarĩ ho mũthako-inĩ no nĩ amenyaga mwana ũrĩa arakũra rĩrĩa akabatara gũthiĩ akĩmũrĩkagwo na rĩrĩa akaheo mwana ndagatigĩrwo hau harĩ kĩndũ gĩtagwo postnatal nake nani rĩu na ndigwĩkũgwetera mũno tondũ ndikwenda gũka gũkĩanĩka mahũgũ matiendaga kwanĩkwo handũ mothe ikinya ihĩ gũkinyĩra rĩ ndaĩ na kĩoneki rĩu nĩ gũkinyia mĩaka 53 I'm actually 53 I'll be 53 years is it you look so young ketuge nĩ riri wa Ngai na ũkĩaga ũkĩrĩa ta hitikiria ring'eni forward ngwenda kuga atĩ
Pabele gwera ndiye ndajua njohi. Ndathie disco. Ndira ndigara. Na ndathie koinage ya tukogothogara kile kendagio kuu. Ko jigua na one item, one merchandise. Mene bias. Rugweta ukiwa atiriri. Wajuria kiuria kia bata muno agacokia ngatho. Hari rada litanyina ngari ni njiraga tondu no nginya ngia na mundu uri ota kunjuria how far have you gone. No ukinyite ku. Na akondu na mwanake witu ndari mundu wetagwo mentor. From today I'm requesting you kindly have a mentor. A mentor keeps you in check. Toni the mentor wetagwo Mr. Peter Kangara Macharia. Anyitire guoko ndina miaka 19. Akijira mwanake tondu ndari mwanake mweru muno. Ungiona wero wakwa nduri wa fade. Uno kimaginde mwanake ndahana. Wale mweru kwa. Oi mwathani. Aire tumoka kwa raini gwitu. Mwanake ucio akenjira mwanake guthekio ti kwendwo. Na uingi ni uragaga iko ngwe cagura kiumbe ikeni na miaka 21. I married at 20 years. I was 21 years. I married at about 21 years. Daikani yari na miaka 21 ri akicoka akijira ru mundu ekaga oguo ri gacaria kamugunda ngigura mugunda Nyeri town 1997. Gicoka ngia kana 1998 gicoka ngihikia mutimia official thutha guthie probation miaka eno no nginya ndikebire kurora mitugo yake tondu kuri maundu mahithaga mundu tuvotana orithitio muno ri no aye kumenya hana ate mageo makundaraga na gutumirwo ngimenya ngikimurora miaka igana ngikimehitukia probation ya kumuthuriba ya kumuthuriba Ito experience kana ruga chavashine cia hair guone kira raini imwe na ne hota guiga maundu ma muthuri wake memega ngikimwe approve ngitare Fred Michael Kagume tugithie PCS and kathi but tugikirwo gicuhi giki na ngigitwika mutimia wakwa aya ngimoka makahituka twathinaga mbica thinema-ini haria cia restaurant no nie ndirarwa no nyina wakora arwo niguona makiumbo no ubani ugikiura gweta ukiuga atiriri ngimwira nyina wa ngari kuma mwaka wa 2021 tugacaria kuria tukaritahira we did it ngimwira nyina ngari gikinyia miaka 50 tondu ndabanga kinya gikinyia 50 ri nigenda ngakorwo na kindu gitagwo passive income. Passive income ni kuga atiriwa njuguna ona ndingia kuma gwakwa nyumba mbeca ni gwikatia ni kuingira tondu guthomithia andu difference ya active investment na passive investment tondu andu a Kenya matire magia na ngurani ya kumenya atiriri mushara wa milioni imwe ri na investment irakuhe 400 ri 400 ciaku ni stronger ukira mushara wa milioni imwe. Is it? How toka udunge professor kago kenera ini jegere okota kunyona tuthi na style ya muvira 4321 wekaga oguo wandikitwo ni mundu mushara wa milioni imwe ri no okire kiroko kimwe kwera rucio ndukaroke akwana thiu guo ntumonete no iciaku ciukaga na njira ciaku ri uti mundu ungicirugamia utagera kindu gitagwo national catastrophe kana kuge na kindu gitagwo githingithia kia Richter scale 8.9 kira kinenagia kinya thua kwenda gukwira atiriri passive income ngimwira negera tukorwo tukinyitie passive income ya mbeca cigana hau tugekira tiki hau ndakinyirie ndaringa 50 tugekira tiki hakuritaira tugekira tiki utwara ciana cia kuitha tu already rikite university wagarira kire graduate to ndakiri guku attachment wathomagera guku Desta kwa muhano waboithira akigraduate guku etagwo Catholic University na she's a counseling psychologist kire wira kana ndararikire na hospital na graduate mweri 5 December mwana wanyu ndathi university January ndo narekire form 4 gakuruta slipa gakuruta dollars rungu tondu dollars tukiga ici cia ici ni huthu cia guku gakuruta dollars haria box nguru riri mathanduku-ini ri gatiragithie grade 7 gutikire ru andu metagwo we mashikana ati gwakiuga atiriri tugathi tugitikaga tugati ore munyiti hana magira titakende gya shuga akakenda muno ndi mwarimu thomithia uko Catholic na ngeraga muno riu kira tutigitie miaka ingihiri so my strategic plan is ending in 2027 riu 2028 ndio gathondeka another resolution na resolution yakwa ti ya thiko 365 mwaka wa 2025 twari katalo ndoha na family tucoka tugithie Masai Mara kiumia kimwe mwaka uyu tukibanga tutiguthie kundu tugathie ogwitu nyire tuikare kuo tondu twina project undergoing tutigu compromise plan tondu kwagia no ndungi
no mwaka ucio ngire tugathie kundu kune riu ni kugetagwo planning your life so aya marandikire no rangi marateire na kalamu tona matinda bakuria tiriri iria twathondekete last year cia 2025 January tucikinyitia hari kindu gitagwo gap analysis in management gap analysis yuka kindu gitagwo the set target vis-a-vis the achieved what is in between the target and the achieved is what we call gap analysis nigatho kiuria tanikiona mubira ti ati matingithaka ithaa rimwe no mathake tondu mena hinya tona mundu witagwo uyu Eliud Kipchoge muiro muhiju biu athiaga mathaa meri na 42 na akarikia na ari ngoro imwe ndari ngoro ya backup that is right kuo mubira kile tumaga wone mathie mubira tawa amori-ini rainukire amori-ini wa mani mutwa muigatira ni de Old Trafford ni ndionagira TV ni thia kiharo Old Trafford ngomaga Deansgate hareto tumikia mubira uthio half time muri na rero mugaga negwetera ni guo ngithiete ni ndagithite kinya pupi ora kwira tagwo Benedict tiko Francis ndari kwa mucie kula wetagwo Argentina Buenos Aires na ngithie Christ the Redeemer na ngithie Sugar Lover ma gukimenya ni ngomenya ti Kilimani so no uthite kinya Christ the Redeemer ndari kinya Christ the Redeemer na ngithie Brazil na ngikubukio na helicopter kukidoga na ngithie Copacabana kwa Copacabana Beach Hotel ndari kuona mubira World Cup 2014 kula wetagwo Maracanã na Fortaleza so agio adega mathaa merenge kwa hu Argentina ngikoma mkawa wetagwo Grand 7 Star gwenda kugatirire boire witu no tukorwo tuikarĩte nyũmba ĩno no thĩonere about it about na difference ya buda na barati buda nĩ wĩra ndiararita ũguo nĩguo gatirĩ nganja mathiaga ndagĩka 45 makamba gũikara thĩ na kũci tondũ makũbangĩte for the first 45 minutes makorwo mascoete ngoru igĩrĩ rĩu makorania nĩkĩ mũndũ wĩtagwo Busa kana mũndũ wa Gakairu nĩ mũbira ũtana supply onaguo kana nĩ ngima ũrarire nyingĩ hwaĩ kana ũrekenia na ikeno cia kũnina mwĩrĩ hinya tondũ ikeno ininaga mũndũ hinya rĩu rĩ angĩona wonje ũrĩa ũhorĩ aka make substitute agacenjania cia tecio makoragwo magĩthaka matikoragwo na magũrũ merĩ no kuoneka efficiency yaku na effectiveness rĩ ndĩrakinyia gĩkĩro kĩrĩa kĩrendekana na nĩ onaga kũcia kweheria akarehe mũthaki ũngĩ na harĩ ũtigagwo atũrĩte athakĩte ndagĩka 90 wĩciria matuku marĩa mothe waikara no Lionel Messi agĩcenjio mũno kana CR7 ti kaingĩ kana wone mwanake wetagwo Wayne Rooney agĩcenjio mũno kana wetagwo harĩ mwanake twetaga Henry nĩ kũmanikana Thierry Henry koguo nayo yuri niki kiragiriria hote gukorwo jakete nyumba yakwa ndanywa njohi muno no ikaigwa mundu retwo kiravu chairman iyo nio gap analysis so ndiranyure makiria ndirobanire muno ndathakira riko ria ciana muno ndacuha riko ria ciana muno gap analysis niki iremithia iria cirakiriria ukinya SWOT analysis what are your strengths thini wa muturire waku mundu witagwo ni matua mari kwa natua ukaigwa ngoro-ini yaku uri mukenu to ni jokagiria Ngai ngatho to ni hotithia wika degree icio ciakwa ithana na diploma ithana graduate maita 11 ona andu makiaragia maria maragia tondu kanua kari matagatiaga wa kuga na wakabo kwaremwo ni gukinyira matunda ri oigire ni methi na muremwo ni ndugo ri gwatagia na ndume na gatume gakuhire kauga ni kinde makarahica gwenda kuga atiriri wona weka SWOT analysis ukamenya mahinya maku matua maria wanatua magagukenia muno ri ni mariku endu akimamenya wona wa mamenya ri ukahau ukehetiki no kathi na mbere na gwikira kio ugoka kindu witagwo your weaknesses tuli kindu witagwo SWOT analysis wiki woje waku ni uriku wona muhiki muno ruha na ngirathi ya waini ri ni akugucagiriria muno thie kanitha muno ubo moko roho wa ubani unyihanyihe ndojihie kire uratumbira turukukire kire twanaga na maundu maya tugitwe kwa haria njugu coka unyuage ujipa uje wathi gucimba gwenda ukiuga atiriri wike kiri witagwo ucorie weaknesses ciaku ni iriku why ndwigaga time why ogethe you don't keep time you are a poor time manager nduri financial hygiene na discipline ati grade ngira muhuko nayo rare muhuko nduke wekera mwathani ndeithia number 3 nduri mundu wa integrity na ndungiheka gitio icio ni citagwo weaknesses then ucoke rore thini wa muturire waku ri ino ndiri kindu the world owes you nothing ndiri kindu ikuwaga ukigwa mundu ranegenia thi ucio niwe kirimu tondu yangi matongeirio thi ria mari oitagwo wath ayangi magithie ndu mari gukuritagwo wath no ni mikire yaku ya maundu itumagogia na kanyamu kana wage na njiraga andu nduri hingo gatunga na ciu ici Mr Njugu na Wairimu kuma kundu gitagwo ngenia uturi oririkanaga ndare kuhujia kana wa kathoriki kamerethu hingo ya Father John Njoroge uri gucoka gitumona gukugitagwo ngakire mukuru kwa njenga no matiake hire pulpit kathoriki ndungiheo pulpit unjagiria rwere-ini
hau Sunday ngadi gukorwo ngihunjia ni ngahunjia St Michael kiahunjia Bishop Kariuki kia Michael kiahuria kuna ngahunjia haria kire ni ngathi kuhunjia na gakanitha wa ICK uri kuhunjia bahasha ire onengagirwo no atwari mutimia kiumia igire atagutinda gwetia cia thoko kwenda kuga atiriri muroithe witu opo nduri hingo katonga without a product or a service umuthe Royal Media ni Royal Media because they are offering services otherwise guti mundu ngihega Dr. SK besha na moko oguo to ni macemania nake tondu ona hinya wa kindu gitagwo Gurunet ndumenyagwo ni maitho menyagwo ni ya react kugo nigetha ukagea kanyamuri we are looking at the opportunities tau ni gukwambiriria kura match mwanake wothe uri na degree ndireagwo ici degree ciakwa ciothe no big name no money useless hativa tawetagwo professor wetagwo ndagitari wetagwo wakili na nduri kindu kiratu gethamĩtie kana ta thamaki ta neti ya gutega thamaki nduonete maguta makwe haka ngimere warire January tukanitwo guku hana eru ndukinya mukinye ndungena nda gukinya magego na ugege na wathire thukuru iyo kire ngombe tare mukamo kwenda kuga atere muroithe witu opportunities akone gukura ri na uri mundu wina gitio ri nduthie kwa muhindi omwe ya kuhe mavuri 500 umurie ordinary wendagia mbeca cigana 200 tondu wa kindu gitagwo hari anake eriega muno matumaga mundu atonge thiini wa thi demand and supply ukamenya when the demand is high the price is up tondu mani kwaura ucoke thie line ira timia mokagira muno utikindu atimia metigirite ta njuire kurirwo iburi mere rendagia 5 gacokeria muhindi mere ma 50 mao tondu ona andu aria tongu muno Nairobi matiri indo ciao ni metagwo broker na stock ya broker ni memory na kanua na moka makauga aihura ni wagura nyumba ne ndendia nyumba aihura kana ndendia nyumba ndendia milioni 40 akadinga kwa ndandira nyumba yako au kwanza ni yake ndandira nyumba yako ndiredia ndramia milioni 47 raumire 50 iroka 47 no menya hari milioni 40 na commission yake ilimo nicio ile yago ukona nayo yagathimu heru njoroge kajuguna ndaigwite okenda nyumba ne nyonete budget yake kwira cigana 42 no kinyie 45 tundu hari handu nguna gocetire nyumba muno kuga 44 no nyone ndu ndekejari na mundu cio wa thimu heru hingo na ndukahorie thimu agoka mwena uge ndari kindu aina kio guo ko tondu mutira tumena WhatsApp kana video heru Kimani ndina muguri wa nyumba ino yaku lawa no gomire 44.5 odogo yake nduke gitiga 45.5 oima mehererie matano tu akawa kirehe 45 netekera mwaka ya negotiation agakuwa milioni cigana so akakagira commission ile yake 1% haria mana kicho ndari no kishiringi ciake milioni 3 ena cio moko atumira ki hakiri nikio tugaga knowledge is power but wisdom is liberty opportunities neti adigeka ngikora muthuri ungi haria hetagwo bypass ena mugunda eka ngima oigite oguo ngimuria muthuri eka ngima oiga miaka ena mangai na ndire kindu kihaga ugegati no appreciate tutigie ndugitumira kiongo ngimera thio carie mabati uirige tumira ngiri 200 uirige mabati igukutire matha nyingi muno irihage ng'ombe abiria kurihia ng'ombe runjingi mitwe runjingi ya ng'ombe o ng'ombe ringire ciringi ciganda ciringi 5 na tone ng'ombe 800 ri do multiply manana by ciringi 5 ni ngiri nya pana do ki multiply by that no 120 ng'ombe icio ni cio kana kiganda kia bataraitha tuitiria ya kioro na itire toilet ng'ombe ime o bika fuendagia ngiri 17 yendagia bika buinya o kiumia cio ni ngiri 68 times 4 cio ni ngiri 200 mwana kia thoreka ngiri 400 riu athira ya kanyumba ya gorofa 13 tondu wa idea cia kwana ndeheire imwe mane yagurire thae no ndikwenda gugitangatha gwenda ukiuga atire muro ithe witu ogiore mbere ya hinya opportunities then you look at the threats ni maundu mariku makwerekeire mangituma ciana ciaku ciage kuhinga andu aonaga magithie bypass na nikwenda wike research mundu wetagwo Mr. Njuguna ni minya ma research ni haria hothe thia ganyamba go study tondu uka ukudambira go study no ni gikotwo gukumeka mingi miaka 20 babire uka ukuna mundu wetagwo Wanderi wa Muturi ya mosi Wanderi wa Muturi kana cio wetagwo arifane muno wetagwo iciani uri athuguri ni ndeka itwena oyo uri thukuru ugithomithio chemistry ati AU gold PB lead K potassium P phosphorus valence positive tu ni ciana uri tega ukumuno ni Riuri threats undu mogituma maundu maku maye gukinyanira ri ni kwamba kugea na kindu itagwo unstable family tondu mandiku maugaga Jerusalem starts at home ugikenda gutonga no ugie na indo cia bata njogo na mwanake we igito ndarero na mundu wa kuhikia na muhiki ndahikagio ni guthakara usuri wa mwanamke sio urembo bali ni tabia kuri atimia ingi muno athaka no ni ivege na atimia athaka ni magambo tondu ugikona njuki hena ihwa ugikona ngine hamia gwenda kuga atiriri andu aitu threats ni kuga atiriri threats na bwana agikorwo muci waku ndwe na thayo ona oka guko studio uriganagirwo kinyo karuma no getana ne kugaga na thimu ahoro kwa jokoria hello
no kwenda gokore ungome no tondu ni thukirio mundi kuma nyumba. The Bible says Jerusalem starts at home. Wambe ugie na thayo na family yaku mucoke muiguane na mutimia murathie ku. You must be pulling in the same direction. Itago unity of purpose. Na gutiri ni kindu ndona kiabata unity of purpose. Haria muthi yo nginyite kinya huraigwa nginyite na family yo gahota kurera tini nyiki ni nyina wa Ngai na ngamucokeria ngatho muno. Ndandikirwo application 1463 no no wenda cagurire na competitors cio mari wothi gutire utaina kaundu angiuga gutire mundu utaina kaundu gake tondu na miciage no uraihu no gitiganite no Ngai agika uguo akihe mutimio kuigura ndireka. So etagwo threat number 2 ni ura misuse mbeca cia family muno ni ubanire mara uri nyahururu ndiko ni ubanire uri kundu gwitagwo oromarani ni ubanire kundu gwitagwo Gofeti ina rwimbo inagwo na Nyeri no gwendwo na Nyuki no gwendwo Sagana no gwendwo Kahingwiti na Gia Machunje na kuragwo thawathie kigwa bondo kirwa gutire cukari ukagwo mondo murumirwo ri ndamenya igekatia igithira kugo no iyo ni threat iri ingi threat iri ingi ni kindu gitagwo health. Being a youth is not a career. Which is a statement. Your statement, it's a very heavily loaded statement. Iyo ni yoitagwo landmark statement that being a youth ndari mwanake. Now the Bible says rejoice in the days of your youth but you'll be held accountable. Turawinaga disco take ngori tha ici no wambe otheke. Kwa metagwo Michael Jackson umuthi meko tumathomaga merugano. That is right. Hari mundu wetagwo Usain Bolt uria wa break record 100 meters umuthi no anga break record yo riri tondu rutira kimuthimira na machine. Kugo odo the Bible says there is time for everything. So faga maundu maku muthenya wa umuthi no tige gukenia kirinde rio kaigwo kihururo ruheni andu ri we uri kirimo gia thoko we hana kundu kuma mburi kwendagio na ngema na nugu wona andu magiuka nugu inire gutiri uri meinukia kire kinukagio ne mburi we ni uhurirwo ruhi ndirona ateti mathi guku kwaria pusi makaria matope no kona makihurirwo ruhi tondu wendi wa andu ya marahura ruhi tikiria mundu ucio uga no ni kiria arireka cia muico. That is right. Turiaga irio thaka muno hikini hirugitwe wega muno no twathie gucite kuria tuthiaga gucite guti mundu no utayaga uhingite maniuru no cima njaga ikingirira kanua rimiriro ni rio ngwenda kuhatirire bro ithe witu. Yaragererio mathamana ona keki yake hiko ndungicoka kumitio githie gute kwenda kugatirire threat bro maundu maria mangigiria maundu maku mae gukinyanira no wona weka uguo ri now have what we call a smart goal. Forget smart goal. Niki jugu na wenda gukinya wakinya miaka 40 niki wiriragirio gakona kio mucie mwega ngari njega ciana igithomera kundu kwega na maundu maku me stable. What are you doing about it? Hari kindu gitagwo power of concentration. Umuthi mundu gwitwo Njoroge wa Wairimu ungithie handu hetagwo umuthi watindari wariaga muno ungithie riwa-ini riu utinde ukiri otari ritige gucina no ngia kindu gitagwo magnifying glass wikire guoko-ini gwaku ni ya gucina ko no arikana weka physics etagwo power of concentration. Andu akundu gwitagwo Kirinyaga ri moya nguruba ni kuria hikanitie ri matura muga gutire mai magukuria mucere mundu gwitwo Uhuru wa Kenyatta kuma ica werire agithia akimathondekera nyamu itagwo FIFA dam ngurie ni hingo mai marabiria guiteka kuma Mount Kenya matuire maitikite andu itu mari urimu muingi muno andu anyiri metereire mundu wetagwo Rebumani kuma UK nigetha he was the first man to discover Mount Kenya andu othe anyiri mari itumumu Rebumani ayo kana ekirwo history ini andu anyahuru mari itumumu ciothe ndongo muthi gutiwonaga Thomson Force twetire muthu gwetagwo Thomson Force for you to succeed you must do things out of the ordinary. Gutire mundu eka maundu out akiria extraordinary na njira ingi cia mwanya so ngakiuga atiri mundu gwitwo aboge na kindu gitagwo a specific dream a specific project ndenda kugura mugunda kuria ngaikara wa retirement how much will it cost me in the next 10 years tutumira kindu gitagwo extrapolation na kindu gitagwo projection mugunda ma 400 wako milioni 200 so what do I require to do? Two things you can do wogerere kio ucoke again mundu witagwo I met him ndamumitie kundu gitagwo Gold Coast nigukimenya ti dagurate no reke gwetera Gold Coast ni kuria wetagwo uma Sydney ri matha mbere guthie Gold Coast line ya Australia kwa ndari nagithie pass nagithie Brisbane na mbere nagithie Melbourne ndege ne nyumba gita I spend more hours in there supposed to land gwenda kuga atire bro ithe witu gwenda kuga atire bro turi kindu gitagwo ndakwira kindu gitagwo riri nigetha unyite andu aya metagwo Kirinyaga riria Uhuru mahingireirie mai ri gutire kiema giekikire
no mokire into realization ati maya magi hingiririo ri ni makuform dam maturaga mathiaga Mombasa na nyu muturaga muthiaga Mombasa gukinyira mai ma Kirinyaga mukari handege na mukari ha SGR mugetha bena mai mugethabire guku Mount Kenya to maturaga Mount Kenya magathie kuria na gwithamba ni kuga atia ni uhingiririe mai maya na to uhingiririe ucoke umatumire Robert Kiyosaki akijira ciugo citore Gold Coast nake Gold Coast Convention ndakoma mukawitagwo TM 7 star no Google Paradise Servers Although ndakimenya ngikutika ti fatikadi goko kwa Benjamin ruri au githia tiriri the poorest of them all is the one who relies on one source of income. I go to the poorest of them all. The word poor means passing over opportunities repeatedly. Na hope alone ndige guteithia. Hope ni kindu kiega muno na hope ndiuga hold on pain heads. No nginya ukorwo na kiria wetereire. No nginya ukorwo handite nigetha weterere kimera. So hold on pain heads. Tondu hari kiria uhandite wetereire. So ndakwira kiugo poor ni passing over opportunities repeatedly. Koguo kiria kiri fatari muturire-ini wa mundu ri ni kurora atiri how nigetha ugakinyanira kio neki na ihenya ri ukubatara gucaria njira cia guthondeka mbeca to katiri professor. Yes, the poorest of them all no njukite is the one who relies on one source of income. Ni kuringo ndirarihagwo ni kambuni kenda ni ndimwandike ni Vita ni uguo ngoragwo ndwa Vita top na ni ndimwendia we onye ndiri kinyando ya mathia muthigiti mbererie nguru macoka menya ni marire nyamu itare yake kiukada yao ni haja ndie mwire tu au bidis kadi bako beka ya voi Garihwo nĩ media nĩ thiaga gwa Kiari o mwisho wa mweri garihwo nĩ Panorama Consulting garihwo nĩ Quest Pinnacle Investment Ventures garihwo nĩ Kibmark Insurance Agency garihwo nĩ Olini nĩ ndarehagwo na ndimetagwo na Ivera nĩ ndarehagwo nĩ Wesolad nĩ ndarehagwo na ndimetagwo Genomis na ngacoka garihwo kanitha ni ndahunjia juga mutumia akwa ndariaga Jesu acha na ndwacemania na Jesu kundu gwetagwo maguta-ini ma Cero kana Quickmart rĩu thia ndahunjia ngaheo mbaca to ndigithii kwa Jesu ati twahunjiaga mũndũ andũ mahonoka but ndakuria kĩhonoko the poorest of them all. So wenda gukinyanira cio ciaku na ihenya ri create multiple sources of income. Uguo niguo Robert Kiyosaki be it active or passive. Digo geuka how rakidi mundu arahata time reki o time kiugaga time in market expires time in market expires so bere yake time expire ri tondu wa gukwandikitwo ringi we utagukujigwa ngaukaga inyanya mathaa maya mangi ndugituka ati gukomora kama mucio uthiarage ciana guciara no yatheni no mari ciana nyingi Okoraga ciana cia thĩinĩ cikinya rathurua nĩ njogo irathiĩ kunyaga sausage irathiĩ kunyaga ndũgĩthiĩ kana ciana ũragia mutumia akwa mbere ya gũthiĩ mwari mutumia akwa nĩ kwari mbere ya gũthiĩ gũthomithia mbaa kũrora take ciake arĩ take 500 arĩ ngũkũ 275 cia kumana gũkũ mabũrũri ma nja ĩtagwo na exotic ũgũre mwongiri ithathatũ nĩ gwĩkĩrwo gĩa kũina rwĩmbo ya kuona ũkahorera ngoro akwa uma njaga ngũkũra gatinda wĩra-inĩ we ũgĩkenio nĩ ornament ya kana mbeca kwĩ mũndũ ũreciria so ũgakirite another ndũgũre ng'ombe ya iria ndũkorwo na ngũkũ endagie matumbĩ mbere ya gũka rĩu weka ũguo ũgakirite kuo kĩoneki gĩaku nĩ gĩka atĩa nĩ kĩahiũha njoke ngwĩre ũndũ ũrĩa ũngĩ wa bata nĩgetha tũgĩthiĩ tondũ mathaa nĩ mathiĩte whatever dream you have specific one must be measurable must be quantifiable tondũ na Biblia nĩ wĩndĩ mũhunjia gũthomera nda graduate 2005 kuma PC University na ndĩrĩte ona radio nĩ mbeca cia mũhothi cia kanitha ndĩyangĩte ajokerie Bishop Charles Muturi ngatho cia mwana ndete cia kiungano na gĩathĩ kĩingĩ gweta ku na kwanza andũ agatũrekiria no ritaria yaku nĩ maheanaga gĩathĩ maita maingĩ ngunũra na mũbea gĩathĩ mathiko gĩathĩ kĩhiko gĩathĩ bithi tũrĩaga ta kũhũra ndawa cia ngũha cia ng'ombe gweta ku atĩrĩrĩ gĩgũikara mĩeri ĩrĩ gĩtokĩte what do you do bana Njuguna wibangia atiriri ukamenyaga muturire-ini waku hari kindu gitagwo active and passive taru mundu ya mutongu muno thiini ungimutho na ni umwitagwo ndikana ni mundu ya mutongu muno etagwo atia na mjitagwo Virgin Atlantic Richard Branson ni umwira Richard Branson ari kambuni ngiri imwe na magana mana ma 35 na ndukamukora akimanagio na emwe ni kwandika na andikite riu arire guku Masai Mara akiona wow the beast ri mbeca ko ikingira ndege ndi mbukire ni aragurire space shuttle igire
cia guthie ru ti guthie kwa mwari ntu anogire ithi turathie mass na guthie uguo anu ne million that na gucoka ne million 60 tubukite ndagico nyamu cio kinya mweri wa mwaka wa 2028 guti na space riu no ngihura thimu nakorwo beca icio kirio nyingi weri ndungionerwa handu kanya au ndingionerwa ona thimu ndingihura ne ndingi we menya hura shamba na mathakiri ate ngwenda kuate abaruga professor ni tugucokereria ndagika nini cia ithaa ringi nigetha tutirihire o hau tondu thinacara nä rä kä tie gå kinya twambe tå igue matemo twacokererie twä na professor Paul Kivisho nä må tarani wa maå ndå megiä mbeca nä må hunjia nä må ini na ningä nä qualified by experience QBHSC rä u nä thinacara Mogene Motare Inoro FM Inoro hwaine maya nĩ mamwe ma marĩa tũrĩ namo ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thinacara hwainĩ. Aciari aingĩ mathiĩte na mbere na gwĩkinyia matuka-inĩ ma kwendia uniform na mabuku rĩrĩ mathukuru marathiĩ na mbere na kũhingũrwo nĩ ũndũ wa tamu ĩno ya mbere kiumia-inĩ gĩkĩ. Na amwe arĩa maranĩirie na metha itũ ya mohoro nĩ makaĩte nĩ thogora wa igũrũ wa indo cia gũcoka thukuru. Na makĩaria na metha itũ ya mohoro mwena wa Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu, rĩu marenda thirikari ĩkĩrĩre kũnyihia thogora wa mathomo nĩguo matige kũhũma mũno. Salome Murugi nĩ aratarĩria. Amwe a aciari nĩ maikĩtie makaya mao igũrũ wa kwambatĩra gwa thogora wa mabuku gũcia thukuru oro hamwe na indo ingĩ iria ciana ihũthagĩra thukuru, makiuga atĩ nĩ mahũthĩrĩte mbeca nyingĩ na gũtwarĩra amwe ao gũtigwo na mathirĩ. Mabuku magakorwo mena goro makĩria, uniform mena goro makĩria. Rĩu ũgakorwo na tuĩka nĩ akũrĩhĩrwo ciringi 10,000 cukuru-rĩ, arahũthĩra hakuhĩ ciringi 100 kũgũra uniform na kũgũra mabuku. Nĩ ũrĩa ingiuga rĩ, thirikari yenda gũthomithia mwana nĩ ĩrĩhe school fees, nĩ ĩrĩhe mabuku, nĩ ĩrĩhe uniform. Muciari wĩra wake no gũtwara mwana cukuru ona kabagĩtagio tũbeca tũnini. Gwoka transportation rĩ, kuma ha gũthi kũrĩa ciana iretwo cukuru kũrĩa ciana ingĩ irathomera rĩ, nĩkĩo taxi ciana irarĩha mbia nyingĩ mũno. Mimi ni mmoja wao, mzazi ambaye ameathirika. Niko na watoto wawili, mwingine anaingia grade 7, mwingine anaingia grade 10. Wazazi wanaumia sana kulingana na uchumi ya Kenya. Uchumi ya Kenya iko mahali pabaya. So vitu ambao wanafunzi wanatumia kwanza mambo ya CBC ni mingi sana. So unapata wazazi wanaingia mfuko mpaka wanaingia kwa madeni. Aciari aya rĩu nĩ maroria thirikari kũmanyihiria ngarama ya mathomo harĩ gũtigĩrĩra atĩ mbeca iria itwarithagia mathukuru nĩ ciakinya mahinda-inĩ marĩa magĩrĩire, na ningĩ ĩgĩe na mũbango wa gũcokia thogora wa indo icio thĩ nĩguo aciari matige gũthiĩ na mbere kũhera. No maugire gĩthomo nĩ gĩa bure, tũngĩhoya iria ciũkaga cukuru magerie gũgĩtũma nĩgetha ciana citũ itigakĩingatwo maũndũ no maritũ. Ũguo tũngĩhoya thirikari nayo tũrore mwena ũcio nĩgetha ĩtũteithĩrĩrie mwena ũrĩa nayo ĩkũhota. Kuma kaunti ya Uasin Gishu, njĩtagwo Salome Murugi. Nao aciari thukuru-inĩ wa mũthingi wa Ng'araci ũrĩa ũrĩ wodi-inĩ ya Gĩthĩga, Laikipia ya ithũĩro marokire kũrũrũngana magĩtetia gũthũka gwa barabara ĩrĩa yumĩte taũni-inĩ ya Tandare ĩgakinya thukuru-inĩ ũyũ. Maugĩte ĩrĩ na irima iriku rĩrĩa rĩrabatara ndaraca nĩ amu nĩ ũgwati kũrĩ ciana ciao. Gũkĩrĩ ũguo marũgamirie ciana gũthiĩ thukuru nginyagia ndaraca ĩyo yakwo, makiuga mwaka mũthiru nĩ gwakwĩrĩire mũrutwo ũmwe haha na matigana gũkorwo magĩthondekerwo. Gũkĩrĩ ũguo rĩu marenda thirikari ĩhiũke gũtangĩkĩra thĩna ũyũ gũtanagia na ngero ĩngĩ. Gĩthua wa Irimũ nĩ aramũrĩka makaya mao. Aciari aya a Ng'araci maugĩte cigana nĩ cigana, barabara ĩno nĩ thũku mũno ũũ atĩ matingĩũmĩrĩria rĩngĩ. Sasa sisi tungeomba tutengenezewe daraja mahali hapa, daraja kubwa ambayo watoto wataweza kuvuka waende ng'ambo ile. La si hivyo, Ng'araci Primary Comprehensive tutaifunga. Tumebeba watoto na tumewapeleka nyumbani hadi wakati tutatengenezewa hiyo daraja. Kĩrĩa kĩmararakĩte nĩ atĩ thengia ya mũrutwo ũmwe gũkuĩra irima-inĩ rĩrĩ mwaka mũthiru merĩirwo nĩ magwakĩrwo daraca ĩndĩ nginya rĩu ndĩrĩrakwo. Na leo tumesema imetosha, tukakuja hapa tukafuga shule ya Ng'araci sababu last time mtoto alikufia kwa hii mto, tukaambiwa tukikuja hii tamu nyingine daraja itakuwa imetengenezwa. All of a sudden tumeamkia kufugua shule, hakuna daraja imetengenezwa. Na hapa tuna shida ya hii daraja. Mwaka nenda mwaka rudi. Tunaambiwa daraja itatengenezwa, barabara inawekwa mara, daraja inakaa hivi. Watoto wetu wanaanguka, mpaka moja last month alikufa maji hapa na hatuna msaada tumeona. Tunaambiwa governor atatengenezea.
kiria kimararakite makiria ni kuona wanangi thirikari-ini ende maundu ma bata ta ndaraca matironeka kuheo uritu. Tumewaona wakisuguka wakipeana Christmas na wapeana Christmas wakati watoto wetu wanakufia hapa kwa barabara. Si tumesema county government waajibike na national government watutengenezee barabara. Hatutaki kujua barabara ni ya nani, watengeneze. Sababu tumekuwa tukiona wakitega pesa, wanafanya budgeting kwenda kufanya benchmarking Zimbabwe, Tanzania. Hiyo pesa wanaenda retreat nayo kwanza watengeneze hii barabara na watengeneze hii daraja ya Ngarashi. Maugete ugwati riu ungetheire arutwo othe a Ngarashi. Na hapa kila siku tunabeba watoto. Inashangaza ya kwamba hata tukijaribu kulia hatusikiki. Tunashindwa kama tuhamishie watoto huko Tandale ama tufanye nini kwa sababu mtu imetubebea watoto. Riu moritie ogwakirwo ndaraca. So tunaomba government tafadhali mtutengenezee barabara. Tumechoka kupiga kelele, tumechoka kuvukisha watoto. Watu wameanza kupata magonjwa ya miguu, sijui ya baridi. Tutafanya nini? Tunaomba Mheshimiwa Ruto tuangalilie barabara kwa sababu hii ni kazi kidogo sana na tutashukuru sana. Inoro FM de County ya Laikipia. Jitagwo Githui wa Wairimo. Na arimi na arũgamĩrĩri matinga kaunti-inĩ ya Murang'a mathiĩte na mbere na gũtarĩria bata wa kũberegenywo kwa watho wa macani wa mwaka wa 2021 ũtabarĩrwo na njĩra ĩgwete ũndũ ĩtekũhinyĩrĩria arĩmi. Hamwe na marĩa mararegana namo ni mendekithia ma kunyihia namba ya arũgamĩrĩri kana madirector ũndũ ũmwe na kuorotagĩrwo madirector, kuongererwo kwa magoti, marĩhi ma hamwe kũrĩ matinga mothe gatagati ka mendekithia mangĩ marĩa marĩ thĩinĩ wa bunge. Ni mwandĩki witũ mũrũ wa kaunti ya Murang'a Joseph Wachira ũramũrĩka makaya mao agĩtũtirihĩra na riboti ĩno. Arĩmi a macani kuma itinga-inĩ rĩa Nduti Kandara kaunti-inĩ ĩno ya Murang'a marahinyĩrĩria gũtigakorwo gũkĩingĩrio ũteti thĩinĩ wa sekta ĩno ya macani nĩguo ndĩgakorwo ĩgĩkobobana. Mũno niĩ njĩtagwo Kuria wa Kamau na nĩ director. Amendment ĩrĩa ĩrekwo ĩrĩa ĩrorete third reading nĩguo ĩhĩtũke ĩrauga atĩrĩrĩ atĩ ithuĩ nĩ tũbatiĩ gũcoka ningĩ harĩa mabuku-inĩ drawing board tume 1% tũthiĩ 2%. Ũguo nĩ ta kuuga atĩ itinga rĩa Nduti watho ũcio ũngĩhĩtũka rĩ mũrĩmi nĩ ekũrwo nĩ ciringi milioni 12. Gũtirĩ thĩna mũru tũgĩgetha macani na kĩorio ũngĩ nĩ kũhũrũra mũcoke mũkagayane mbeca ciganaine. Tũtue merĩ na mũrũri tũtegũthinĩkĩrĩrio. Wewe ro thure macani thura macani wacha siasa nĩ twatigire. Mũririkania atĩ mwaka mũthiru cai witũ ũrĩa tũratuire ũragwĩte na kilo nyingĩ mũno na nĩ ndĩrenda mwaka ũyũ twĩrutanĩrie. Na atongoria ao arũgamĩrĩria matinga onao makĩiyũkia mũhũ ũyũ kũrĩa oho marahinyĩrĩria arĩmi gũtuaga macani ma gĩkĩro kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩguo magakoragwo na umithio mũnene. Nancy Ndung'u nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya itinga rĩrĩ. Mũririkania atĩ mwaka mũthiru cai witũ ũrĩa tũratuire ũragwĩte na kilo nyingĩ mũno na nĩ ndĩrenda mwaka ũyũ twĩrutanĩrie. Tuthiĩte tũkĩtuaga cai mwega na gũkĩmũririkania tũthiĩ tũgĩkaga ũguo. Ũhoro wa kwendia cai nĩyo wĩtagwo marketing, no tũrathiĩ tũgĩkinyũkagia makinya na ũrĩa tũgũkĩendia cai na nĩ tũthiĩte tũkĩrũmagĩrĩra principle cia fair trade. Fair trade nĩ wethe mũhe mbeca nĩ mũheaga maũndũ marĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩka. Hamarĩtwo njĩtagwo Joe Mahogo, director Nduti Tea Factory. Na ũngĩrora production itũ ĩkoragwo around 14 to 13 million. Ũgakora nĩ tũrĩagwo ciringi 2-3. Na no tũũrie na tũ request abunge te matangĩũka na mĩtaratara ĩgũteithia na kũgũithia cost icio cia thitima na cost cia production. Tondũ kĩrĩa kĩratũhinya ta ithuĩ arĩmi a macani nĩ cost igakorwo very high. Marĩtio rĩrĩa magana ma Kuria aciari mekinyĩtie gũkũ kwamũkĩra ceki cia basarĩ iria iheanagwo nĩ itinga rĩrĩ rĩa Nduti kũrĩ mwaka ũyũ rĩraheanire basarĩ ya ciringi milioni 7 gũkĩringithanio na milioni 6 mwaka mũhĩtũku. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Nduti Kandara mũhuro wa kaunti ya Murang'a njĩtagwo Joseph Wachira. Inoro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Shua. Round 3. Topical Tuesday. Shua.
Riria gwi kwega tukoragwo hamwe nawe ona kungituika maundu ni makurituhira tukuhimbagiria na tugakuhe kiande gitu uririreho tugakugiria maithori. Inoro FM ni muciĩ wotugi na ũtana tukuheaga mohoro me mahiũ matari maracambicũrwo nĩ mbarĩ ya nyamenya magagae tukumathagira maundu magukugarurira na kwagĩrithia mũtũrĩre waku. Inoro FM hatirĩ nganja nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Wabateire maini oikuruke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Shua kwendeka gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shua nĩ kũrĩ maũndũ mahofanageria mũndũ mũtũrĩre-inĩ ta mũtino ona kana mũrimũ wa hinahi. Ũũ nĩ gũtũririkania atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gwĩthemana na maũndũ ngũrani marĩa makoraga mũndũ mũtũrĩre-inĩ. Hĩndĩ ĩrĩa ũndũ ũtangĩthemeka waumĩra wĩna ũndũ ũngĩhota kwĩgitĩra nĩ ũndũ ũngĩrehe ngũrani nene mũtũrĩre-inĩ waku. Ahadi ya Bima nĩ tabarĩra ĩrongoreirie gũkũmenyithia ciĩgiĩ ũrĩa ũngĩhota gũcenjia mwerekera wa mũtũrĩre waku na ũgĩe na thayũ makĩria wagata insurance yaku ũmũthĩ. Nyitanĩra na Inoro FM tabarĩra-inĩ ya Ahadi ya Bima Jumaa ĩno cia thaa 3:30 cia rũcinĩ. Ũmenye maingĩ megiĩ Ahadi ya Bima kuma gwa CIC Insurance. Aikari Gatamayo gũthiĩ Mũtamayo nginya Gĩtamayo Gatundu o nginya Mĩtũndũ-inĩ. Othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Shua Tago Fantastic Rago kuma Doha Qatar. Tohuku muciĩ Richmond Virginia USA. Tago Wailimo ũrĩa kũrĩa Boston. Ona ngogo na ngogo Joki aliye Ndĩranjĩra generator kuma mwena wa Doha Qatar. Tago tufanya kuma Boston Massachusetts. Tunatuikania wa wagoi kuma Wichita Kansas. Ndikagĩrĩria tabarĩra ya Shua. Juguna na karibu maingĩ. Kada thima ona itatumamenya maũndũ maingĩ. Thank you. Kuma rũciaro rwa Marua. Wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria. Kinya rũciaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. Tutirathutũkania. Inoro FM ceceni yakwe. Thinacara hwainĩ hĩtũkĩtie ndagĩka 15 gũkũ nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Twenda gũtirihana mũndũ gwĩtwo Professor Paul Kivisho ũrĩa warũka gũtũhe ũhoro mũnene ma wa atĩ the poorest of them all is the one who relies on one source of income. Is the one that relies on one source of income. Atĩ mũndũ ũrĩa wehokaga handũ hamwe tu arĩho kĩhumo kĩa mbeca ciake nĩwe mũgĩki makĩria. Egire tigu na gũtirĩ mũndũ batĩo kware mũgiĩki Njuguna. Angĩkorwo Ngai nĩ agũteithĩtie ndũrĩ ward, ndũrĩ ICU, ndũrĩ HDU, wĩna ũgima wa mwĩrĩ na kĩyo gĩaku nĩ kĩega. You are anatomically fit, morphologically fit, physically fit. Gũthĩna nĩ by choice. Ndakorire atimia haha cia ng'ombe magĩthondeka kĩndũ gĩtagwo cabaci. Ngĩrũgamia ngari yakwa tondũ hingo nĩ ndekuaga ndereba yakwa yarĩ rũtha South Africa. Ndarũgamia ngari ngĩmeta ngĩmoria atimia ũkai haha. Ngimera nĩ mũkwenda gũthondeka mbeca. Andũ arĩa mageragĩra haha ngari mathiana o kare na kũrĩa kwangĩ. Tathiĩ mwĩkĩre tũgoti tũthaka mũno ĩ. Mũcoke mu package cabaci cianyu in such a way that mũndũ nayo kagĩkuaga. As we speak mũtumia mũrakire nyũmba ya ngoroba 4. Agũragĩrwo cabaci mũndũ ũmwe every day cabaci 5 o mũthenya. Andũ endagia cabaci nyingĩ mũno. Wekera ũkona wĩra thirikari-inĩ ĩno ya Ruto. Ndũrĩ wĩra ũkona degree ciaku. Ikabuthĩra nyũmba. Ũkĩra wĩcirie thiĩ ũrugĩre andũ. Tondũ nĩmenyaga ũndũ ũmwe gũtirĩ mũndũ
mutongu niguo ngwirio thiaga urire na ngari gutiri mundu mutongu withikaga na kinya gutiri mundu mutongu angirwara nda atumagirwo kioro kia neighbor gigathimwo ni giake githiaga guthimwo no thiaga kioro tauna president wagireo nida ndagituma kioro kia ADC ADD camp ni giake githiaga guthimwo na giake ona kio gitiriagwo tondu niwe muthamaki taito itituma mundu acenjie umundu koragwo uri umundu no taito tondu na uretagwo pope kwa muhano akoragwo ari binadamu no akambatirio tondu wake agatugirio ni hari ari refoini no mundu ni ahutaga ni ariagwo ni kiongo ni aturagwo ni igego so ngai atwete mathaa 24 in a day but what you do within 24 hours determines whom you become ndugitindo kometete haria atuge mandiko maugaga ngai ari kurathimaga uri ucio kiri urimu iyo ni interpretation ya thini ati ugithio wikinyira KICC ni gutuika yaku tathio ikitu maguru gendo ati I possess gutie kundu kuria hoi ngai andu ingi ta Africa na gutie kundu kuria thini ingi ta Africa ngai ndaga urimu ngituria mahoya kuma kanitha sande kinya sande ngai ya ukurathima tige professor athithege ngurie athiriri kiria ngai arathimaga mundu etoro iyo ni philosophy ya thini. Allow me demystify that statement. Tondu andu a Kenya fasi iria moe ni ithatu Maki George moe fasi ici moe fasi magithi mundu agena gathina ri andu a Kenya matangagira Biblia Romans 8:28 all things worketh together for good for they who have been called according to the purpose of God. Kauni magalo mathi kwari tu hamuno ri magathi buku ngiuga ati makaguthukira buku ya Jeremiah 29 verses 11 for I know the plans I have for you declares the Lord, plans to give you a vision and a hope. Na ria makomana twagala ri Isaiah 54 verses 17 no weapon fashion against me shall prosper. Gutio thiaga mandiko ini ukirio gutoka rime wone kiria ngukugaira hau maigua ati ngai athima mundu etoro ri ni mundu atinda akihanda etereire ngai aurie mbura tondu etwe tau na ndingikuria mbembe ekuraga ri tondu nyuothe ni mwarogirwo meciria-ini manyu ukiandika composition ni mwarimu akwiraga wandikage on the other hand ona ukiandika on the other leg not to understand no ni mwekeriwo kindu gitagwo you became intellectually colonized tuno nginya uge by the way ugiwa by the road tutira understand no turaigua ugiuka ukirwa ati mbai ni 2 atoms of hydrogen 1 atom of oxygen ukirwa sulfuric acid in 2 atoms of hydrogen 1 atom of sulfur and 4 atoms of oxygen H2SO4 H2 ukirwa yo ni gitagwo sulfuric acid ugo niguo turaga wina tukiuga ngai arathimaga aria mari uririri ni mundu tigire ahanda eterere kimera gikagira ni mundu tigire wa karentos ciake etagirire andu moke makombore ni mundu ugurire matatu ya ikio barabara nwanyita uguo riu agakome tondu uri okwendagwo wike ni weka atia no yo tinde we anda taritie na mutimia yaku ha mugikaga ikeno mwikaga sama soti ukaumira wagura sama soti ngikimira githenya ngikimira kimendero na utie kinda urakora ije na uguitugitie tuhi turathi tukinagia minyongoro uguo njogo no ikanya Adile mutimia baru no ihuhira Kaya tuhaire mathaa 24 gutire mwe mathaa 28 so ugikona Maki George ni atonga gugukira ri auma guku kuthaka nyamu ciake athaka guku ri umuigua ari handu hetagwo Homeland akiuma Homeland ukamigwa na thiri nibo ndathi yako kura mijengo yake ni kuongerera kanyamu yo thire wathio hakoma waheo ngima yo gimbi hakoma no ingorota ngorota itigarira ri mamugunda kundu gitagwo Ngarua uguthina na ngai atigwa ri ngai na ngai ni athuire irimu na reke ngwe scenario njega muno nigetha njuguna kumanagia no muthi ukona kameciria marikibare kindu kia bata na nikyo ngwirire knowledge is power but wisdom is liberty. Solomon yedie mwatha ndakaheo ngari muthemba wa McLaren ni jundo no aye kumenya muno McLaren kana Cadillac kana ngari tagwa Ferrari kana Lamborghini tano ndaguri last year edie mwatha ni he ugi tondu ugi niguo guraga kiria giothe wiriragiria gwire o mundu gitwo njuguna no ndore ndikanite ciugo ici muthenya uria mundu agacenjia attitude yake muturire-ini tugaga your attitude defines your altitude get those words your attitude defines your altitude and the Bible confirms that by saying as a man thinketh so he is. You are basically a product of your own thoughts no nginya ukeragia kuma ria gukire kinya hwaini ri batindo gikate so do something kwa gukomati ugo ndo matekaga literally ataguthio opposesi wera ukuhegere kano ya Biblia kwari na cio jenya ciaregetwo maguru ni magu cigikinya handu iri Biblia ine ndigukuhe fast to tikire kihujio ine ngatha gitweke specific yugacarie turuko atugati matwikire kwera mundu in the book of Matthew chapter 6 verses that 36 meraga book ya Matthew mathie macarie tondu akristiano magutarire muno
matukire mathagiro na magekiro irio kanota marigo macoco wa tene gwenda gukwira atiriri biblia rau atiriri na nä å kå he thayå rä u rä cionje ici nye ciarä na magå rå marä marengeku cigä kinya handå ikä hå ta må no na mwena å ngä nä kwarä agwo makä rana atä rä rä cionje ici nya the forepas twaikara haha no tå gå kua no tå ngä ikara harä tå thiä mwena å rä å ngä rä maå ndå nä maigana probability na tuika nä maå ndå maigana reke tume tå thiä tå karora kä rä a kä rarä o kå rä a tondå marä arenge magå rå tona makinyaga tå mahiga-inä rä mahanaga ta nyamå ciätagwo ta mbarathi ici ciätagwo mbarathi cia haro magabagia kuru arĩa marĩ makiuga nĩ tũrakorwo nĩ mbũtũ nĩ twathira gũkũ arĩa marĩaga nyama na marĩaga ngũkũ na ndwĩrĩ makiuga biũ nĩ makũninwo makĩũra magĩtiga irio anake makĩrĩa makĩhũna na makĩoccupy space. If you want to succeed you must take a step of risk ũkĩra ume harĩa ũrathiĩ. Ibrahim ndangĩarathimirwo Edward nĩ mwathani ume gũkũ no tige baba guotera ũthiĩ bũrũri mũgeni kũ nĩ kwarathimĩirwo matirĩrĩ take a step of risk. Take a step of risk. Take a step. Hirino ogo take a step of risk ri. Yes. Ohoro ria munene muno twatira tukiurania hana mundu gwitwo Mark George tukuranagia atiri. Yes. Investing or saving which way? Ha ni ugenagia. Ni uko tauto nijikaraga na tigwite andu muga ndimwite ino njogu ikinagia mugongo wayo. Na ra maiguagira ngurutha tene na higa mugongo ni urimu tondu Ngai akimiumba na menyaga niyo security yayo. Gwenda kuga atiri. Atheni nĩo macevaga. Oh. Please note that. Na mwethe gweria go I will disturb your mind. I will not let your mind settle until you graduate from that level of mediocrity to a level of shutting unprecedented levels. Utire mundu mutongu uri besha vegi. No single way. There's a difference between being rich and wealthy. Rich ni andå mahego mishara ya milioni 3 milioni 10 ni rich. Wealthy ni andå mari utongo generaga income atari undu mareka to guthoma hau. Nduoria kiuria kia bata muno go save ri tau andu aya with a lot of akadumira ciugo cia Gachagua with tremendous humility with tumagira ciugo icio with tremendous humility najua with an enormous humility muthenya ena ngiri 50 kwa bengi ri athia akinya kahoya rwimbo cemetery ni andikwo rwimbo festry ni cemetery ni andikwo rwimbo tondu araigua iganire muno na ngiri 50 na 50 nicio twikagira ngari kiumia kimwe igathira kuringana ngari aturathie nacio no tondu we ni agia na ngiri 50 ona kata succeed muno tondu ni acevite mbeca bengi atheni nio matumite itonge reke ndimuhe githomo mugutura muriagira ta kothi tungiacimu kwina atheni milioni imwe ri na maigite mundu ngiri 50 na mbeca cigana ungimultiply ugitumira calculator yaku 1 million by 50,000 million imwe na noti cigana ithathatu. Those are the figures I'm very familiar with them, synonymous with those figures. Ugicoka wongerera haria 50 igi haria ri twari uhoro wa maybe 100 billion itoga yuka iko ya billion 20 yadi ya kanyumba haria hetagwo Gikuyu mugakombora mwikaraga ona manyu kiria muri haga hauri yuka ikareha guku bengi within 5 years property gatuika yakio ikarikio gathie kagira ingi nikio igwa itonga inyi tau ndigo kenda gwitanga otho utona ni ngoma kuringana kuria ndirokira ndingiuma ya port gutuke ngomaga Nyayo tukune ndi muci ndingiuma Thika road gukuge jamu ngomaga Muthaiga Ingibara ifasha kugeja mbugo mpaka ni selection ganda dikireni. Manake ni umumagirie muno professor. Uko mpaka kunigana kuri ari nginya gwa ikinya. Manake ni ukumuraga na kimako. Oto guthika ku ari kwenda kuga. Listen to this 100 munyite. Oria kiuria kia tuma to summarize discussion ino ito na njira njega muno. Savings ri ni haria mundu aigaga mbeca na no ari na access yacio. Nyambe rundi mwira statement now please you cash no hota guciga kiongo na ni ndo ndia harura rifa tono ke some of us wana kinyara fena ogai atukinyitie ri tibata kurifa tutagwo philosophers na ito tuli andu andi ndo kuma Kenya yatwikire we yathi ya ndo ngiri 13,500 ma vote the statistics includes the deceased ara me muyo tantu ndo ngiri 440 na tutingewera ni thirikari gweta kuga atiriri human ndu gukutire mundu witagwo ndacemani nake kundu witagwo Tottenham na ugithi handu witagwo Head Park uthite kundu witagwo ru nyamu ino Radanai ku guothe uri UK nigetha ugicoke ugithi kundu witagwo ru haria uigwa akora muigwa mugwitwo Westminster kana wa ona rota mapu ya gwenda kuga mapu ni atrandia mundu witagwo Parkinson na muthie mukut murore quote ino Parkinson yogire atiriri human minds have the capacity to create problems equivalent to the amount of money available. Ati
ati meciria ma mundu ni mahota guthondeka mathina maigana mbeca iria nacio. Andu aria mari kibira umuthi mangi onaga 10,000 umuthi angiona 70,000 ambagiria kuria mwathani, how was I managing to stay here? Because money makes you aware of who you are. Na nikuko na mashiriti shati ino yakwa gutire mistake ici iguragwo uguo ni combination shati na tai 25 shati na tai na ndikwa ndagutangatha mbe ino ndakiwa kemba hite it was a slip of the tongue. Ayo kuona bahana muthoki jo ena ero kana hana reidi polisi andovyo ko geidpa. Ana piko koti wendi. Money makes you aware. Na mwenyita fio money makes you aware. To be aware of where you are. So mudo uri muhuro we wariwa nigetha tukihoro wa savings ma saveaga no makariganiro savings ne andu ngi access mbeca ciaku wina card teno yakwa tondu hari card ngurite my peer ndehere hari mundu kwenda ndimuhe mbeca cia ranjire to ni ndikagira mbeca thimu-ini ri ino ni shaitani ungi wa kuhorora mbeca mucemanagia na mwiritu akugithe kibicoro waku akiumara stage save na 500 ukagwa mondo ciambagiria guthirira hau ngiri magiri igatuika batano wacabani na joka biugo kabwe lift akakwira ni save na ngiri 2 riu hari mundu kwenda no akione kandi ira muthemba mwega ici tumaga metagwo dignitaries ici Mastercards ici ni Mastercards gutie ukigira mukaona wikaga kona mamenya kinya kiri uriaga ni uga kinya kiri uriaga na gakonia mwendo wa guthie kioro uria tukanditira ngwenda kugatiriri Mutare financial discipline hygiene na handle Mark George ni agwetekania nani ona logo ya ATM ri auga na ndingekuwa pesa ici akwa ire bengi kumikara atia so ni waguthukira mbeca waruta utauma na bata wacio because savings ndikuhe kindu gitagwo meciria mako ati ni mbeca igiria ugeka undu nacio na nikio ngikacimani na mundu tagwo Mark George mwanake ututhakagira music uko na mix na andu iri wikagira nyimbo ta iratauka ta juku box ri ndamwirira thikie mbeca ndari acihutia niki tondu itire bengi-ini aigire investment savings ndire kindu gitagwo time limit to no access to kuiga mbeca ciaku thimu-ini ati ni kurokora rokori wonaga kinya mundu athiite ba akauga mande tivithie ni ngiri 20 ni cia vithi ici nacio ni ngiri 5 cia mabuku ici nicio ngunywa ngiri 2 wona nyua ngiri 2 cia thirathiaga yuraino kauga ngithe to ndikombere igiri mbeca ici githitwo ciakwa ngithe to ndikombere igiri akagwa mundu akawaruta ambiriria guthendura ri ithiragira hau so savings ni handu ngigira mbeca tutiricomendaga murutare discipline ya safe mbeca thiini wa account tondu icio ni uguci access there is easier access to a savings account investment ikoragwo time bound Tau ngithi ugure kindu gitagwo treasury board kana treasury bill makoyaga categorically either 91 181 or 365 days kana makoya 5 years 10 years 15 years or 20 years kugo ndungithi uige mbeca ku muthi urokerera ucio tondu ngithi ugue ni ugucienda ono ngithi uige kindu gitagwo fixed deposit account ndungicirokera no ngithi uciite ni wate faida yaku nigetha ugie na kindu gitagwo discipline tondu kiria gitumite andu investment umeigaga ena itanya ga guciarira tau gwako ga kambuni yako STP na kodira mahe dividend next week Friday na ti milioni 50 kana igana wanyona haha when you see me here I'm the ambassador of money, I represent money ola anyway gweta how you at really investment you get after 1 year na nikiona akinya gwa sako mutiago dividend every 3 months mwetagira mwaka wiki atia to investment mbeca ici mware no nginya ithio cio njorithio nigetha iguciarire kugo ni kuheaga discipline yaku reke ngurie na nikwenda munyita cigo ici na makija jitaga theke hare tonjwe na tuonera ri TV ni kuri ari mutimio muthi angithie iciara rimwe maternity ya nayo inyari tondu wanakigwa ni maheagwo inya tondu itumitiganite utirangi guthomithia tondu haina science ditu muno hau na mwici wonaga andu makemeria ta bebe cia ngukuri ire mathina maigi thumburaga nda muno ngwenda kuga atiriri angithie na ciana ici aheo ciana inya kimera kimwe ri ngai ni ngagira nyondo ingi mugongo igi nikiekaga no iria if you want to succeed iga invest mbeca ciaku wina muoroto wa kiria wenda gukaiga tondu savings uthiaga ucirutite na njoke ngwire difference ya savings na kindu gitagwo investment is an umbrella together you better have an umbrella that you don't require than to require an umbrella that you don't have kafongi kona iburi utabataire ukira kubatara iburi utari we kafokora wona degree cia kutari itari wire handu tondu ya gugatangatho ni wegetio
which one is you better have an umbrella that you don't require than to require an umbrella it's a philosophy and I today is that tomorrow you are worried about yesterday na deep ati umuthiri today niguo rucio rero wako makagira this is it so if akodori keen enough wiki undu tofauti umuthi rucio rugire goka ukure remember growing old is mandatory but growing up is optional tauga fiyo hau memeja kwa nauga fiyo growing old is mandatory gukura ni kia hinya but growing up is optional kule muthuri wa miaka 90 ng'ombe mukieguna ni mutondo utangi mekuruga gasi gathina na makara makaga na miaka 90 tundu methusera ikaria bibia ni miaka magana kenda basi ndari undu wekire tiga kuria na guthukia yeso kirio miaka 30 ya tuwa tumira miaka ngigira 27 the impact that you create that matters not your presence kuri andu mokaga presence makaima andu aria ngiriera tondu oka kwaria ndoro no kuri mundu okaga agacenjia climate tau mheshimi wa ndinyo rangiukaria ha maundu megie mbeca wonaga ndothemo ya note mandikage ari ungi ukaga rumanaga irumi ndu kanjurie ta gwate angiukaria ugu hisava so motu iko fabo diarrhea fabo diarrhea ukora adede weju adede nyaro ndamumenya ndinyo mlaka ucio ngidina mutu agira just na degree igiri na ndamu motivate muno tondu I have been his consultant in his constituency for more than 5 years no thinking yake ni different na ucoke gwere kirede mundu itagwo njugo na wairi mundu gwirie ndukaneke maundu ni gukenia andu tondu guthekio ti kwendwo na ndirethekagia ki itimo na kuona kimera ti kuria na ni ciaraga uru mwene ikairie na kinya kiri itina ri ndikio kiigaga na tare mutingo ehura goginie ki ngai na gatari hinya ri kajuaga bunju na kae na ojege tagire oje kuguru gwenda kugate riri thini wa savings ri waiga mbeca yaku thini wa savings ri discipline turago ri muthini na ne matura maguthumburaga na thimo gukuhorera njugu na nyandikithia wira kwa inoro tamaigua kwina vacancy utauni jwe gwa kwina na more than 7,000 applications to ni makuigua guku njugu na andu aria akundura kwa inoro nikitu tiaga ucokiwe mundu uria maragia matope oiro ria othe urioneka ukiwa mundu akwira statement yo menje ucio ni mundu suffer from what we call he's suffering from what we call intelligence scarcity mentality syndrome. Why intelligence scarcity mentality syndrome ndugo ka ujire wira uri urihe ara ukaigwa mundu akwira no hera akuhata nduraga rukungu-ini no ukakundura rukungu-ini tero hera akuhata kwa kuafi ukandora ugu urona rukungu hakinya kiratu ire kiratire gwitu ya buro ithe wi no guthambirie ngari wakore handa mugondo hande cio ni mwitire maguru those are nonsensical questions that do not add up koguo ri mudagirwo kuga he wira wothe ndagitari ati ni by the way na ucokereke na gugu na muri aratakwa ni mwanake waku angioya thimu we ungioya thimu uhurire ate jaririe mwanake waku wira mwanake urathomithirie JKUAT ararikia degree ya masters ucoke we thimu uhurire ndiaragia nawe ndorire mutimio mwake uria aria manjwe kumana kuria gicagi jitagwo ithwa wa ngari ana Bazu gicagi mwetaginya Bazu ore gukinyia bilioni hello ithwa wa ngari ni ithwa wa irimoi mwanake wako etagwo secondary akirekirie university masters okay wenda kari we ndeithie riri umucareria wira ngumuri ekite degree iriku akanjira niona ndiramenya ni iriku arekite akimwira ndiagakingora kana munengere thimu eke atia to ndakuria ciuria do understand ndungitwara mwana kiagimara coke behave ta kihika ta mwana agimara athia agacarie tarume ari angi niyo ye thimu muhe namba cia kwahurire ndimu engage ucio ntuguteithania no ti ukacaragia uthomithie mwana uhehe mwana urute mwana akiria maternity umuhehe umwikire diaper athukie mbeca niguo ciana cici iri na ndu ukagia diaper inya nemwe ni ciringi 50 ndimenyaga ni mbeca iratumika handu cia mbeca hingire ucio ucoke tore mwana academy ucoke by the end of the day ucumucaririe wira hau no turathomithia etagwo riri ciana turathomithia ciana irresponsibility syndrome ciana itari responsible kwaga kuigirireku so investment ni kuga njuguna kugura mugunda ni kwega no ni recommenda ko agura mugunda umwe iri tiga kugura migunda ingi itatu what you require as you grow then why investment ni cash flow uri gukinyia miaka 50 waba kureduce kido etagwo risk appetite by the way tell unona mwanake toto ni mudakinyite miaka 24 ri oni yakwe ubahikia na thaisi mari ciothe mucaro ria yago ukuri magaitirira ageterera uyu ungi tondu na miaka yakwe ya adjust mukuri ya begie tondu mundu agiakinya tuwa mbere ya kuona mutimia ba ukisi ciura nyingi muno ni cemanirie nacio ngai ni agorira nacio ra icio no kaga ongora gwenda kuga atiriri
uri urathi wakinya miaka 50 ri what you require ti migunda urakora muthuri na miaka 75 yagiaka akinya nyumba kothi nyere iguru igathira akainura rwimbo jakira kanyumba kodaine ko iguru uri akirwo kana ugathi wa kanyumba yakinya kothi thando ri tondu ekite mathabu ri mbeca igathira wena miaka 75 wokira ukambiria ukacaga mahiga maya maumite ndarugo ndamukubithia in Jesus name mbeca kwa nicio gutiri higa ria igereire hau ona gutiri mundu waceri wakinyua njohi na gutiri mwana waceri wakinyua gathigara ati hae na simu ne de gwikora so it only takes 21 days to form a habit. So investment ni kuga atiriri depending on where you are miaka-ine yaku ambiriria kuigithia mbeca ciaku na njira ya kugura kindu gitagwo money market kindu gitagwo shares kindu gitagwo ukigura migunda ti mingi muno tona ndwa ithikwo migunda etatu tutiathikire kuguru kumwe kwa moi kabaratajo kuria kungi mogotio kuria kungi kabaranet ona kibaketwa muthikirio handu hamwe ona kuguo ri migunda ni miega no ru andu aitu a Kenya mwanake torona arathie kuigira mortgage ya miaka 20 ena miaka 30 agakinyia miaka 50 arihaga mortgage na ni mortgage itakamuteithia tondu kinya nyumba ici mukoragwo nacio ni liability nyumba ira wikara yaku ni liability kindu gothe kiriaga mbeca yaku ni liability umenye wagura ngari urakora ndu gukuma yuka kugura ngari guku gitu kwa Royal Media tone marandikirwo Royal Media ukona mundu ena na iciria iragoro citagwo Mazda icio igaitikire bei ile goro tini ndimenya icio citagwo Mazda yaga ka expire ga C5 waga icio ndimenya cieka goro kanini goro ni ati hugumaga muno milioni igiri ithatu ri icio ni ciari ngari cia beginners gwera kugatiriri wakora mundu akaha mwapaki ngari 50 tondu wakurigwo handu ni niguo njiraga andu njoro ati wite yanju na ndiguikaria ati personal level tara mitambo-ini ndukubatara kugura ngari ya milioni 2 you don't require to buy a 2 million car ukubatara uthie mbeca icio handu iguciaragire ciringi 280 o mwaka na ndukagire mbeca icio. The second miracle from converting water into wine in can of gari is the power of compound interest. Wakoro na thomire mathabu wega the power of compound interest mbeca icio iguciaragira ndonia muthuri uri haria witagwo gutuma nake handu ngimunia mathabu makwa na ndikwenda atangathi ni kumugurira nyumba runda mathabu macokio ana iroka nayo ni line imwe kumona nyumba runda na imigire ngari muthemba wa X7 how you ni njwe ndure family yo horo X7 ni cia better tu hanini nigakwira ogithie kuhura kona na wanyitwo ne kahinda kanini kwenda kana gwira tire njogoda. So investment is what cash flow is what gives you money tone ogukuri na mugunda tariugerie kwendia mugunda omuthe njuguna ita hari kindu itagwo due diligence it will take you 3-4-5 months before you sell a piece of land no githie mbeca ciaku thiini wa investment this is what we call the near cash you can actually liquidate some of your investment weka kaundu karia ukwendaga. So savings ni ara marakiambiria gukiaka kidogo matena mbeca uki invest muno no ni wega kuigithagia mbeca ciaku kuria kuri na andu aingi tondu ungikenda gutonga utumagira kindu gitagwo OPM theory. OPM yugaga atiriri operating on other people's money theory. OPM operating on other people's money theory. Gutiri mundu mutongu utari kindu kiene acha bururi wa America niguo ni maroni maria manene muno thiini wa thĩ na bururi wa Japan niguo mutongu na ndugatonga ni mbeca ciaku savings no nginya utumire mbeca cia andu aria angi ona ni mucio ndambire kugwaka wa mbere ndambire gukombera mbeca cia andu aria angi mucio ucio ndawa kana ndarikia kuya title yako ya mbere riu ni ndumagira gutonga gwaka iria ingi multiplication tondu ngire mici mingi gutonga gukugweteire na tukwena ni gwakwa na title ile maretwo-ini makwa Paul Mwangi Kibisho Esquire how you at riri tere professor reka gare gututhereria atiriri ohoro wa investment na savings no riri professor oria kiuria kia risk factor risk factor na kore mundu mwega ati igatuika atiriri ti andu aingi makoragwo mari open kuingira thiini wa uriku wa risk iria cie mbere tugwitiria atia kuri andu hari kindu itagwo some people are risk averse mundu wothe risk averse mundu etigagira ku risk kindu ucio ni mundu muri muno ndatongaga acio makuwa mari average income earners anybody who is risk averse is an average income earner ugithio ikarira ndegere ni Ethiopia ni yagwa ri airlines ni njono aigure kundirakira Ethiopia muthenya ngidirare UN ndirare EU headquarters mbere ya baba gugithie kuo ndae mucemani rathite kuwa sako ndakomaga mukawa muthaka muno ndikira eta watona ndugithie rucio riu rithi hau naguo wa ma ndari Boda International Airport ndege yo yagwa andu 256 ri aria magirirwo Kenya mathii makarore andu aria makuite matumirire ki matumirire ndege yatwarithio ni binadamu. That is right. Ngari ingigwo muthe andu makue ri na aria matigata marakuire na haitagwo kala iri aria marainjirwo na ngai amahona ngiri matwario thibitari niki ngari yo ingi nijicora matwaraga urona ngari ya mwire igwite na ikoraga mutwarithia na ikoraga urita ria kere wanona ngari ya has igwite ikoraga mukuire ya kere tondu acokagio mocha ndathikagwo ringi kuri accident kuma agathia akadimitwo ria kere
muci utarĩagwo na onaga andũ nĩ bande mũno onaga mũndũ akwĩra gĩthimo akareho ahetagwo funeral tarĩ kuo marĩaga irio special gwĩkĩte ũguo ĩ ona gũtirĩ mũndũ mũkũ na gũtirĩ mũndũ mũtongo ũngĩongerera rũciũ na gũtirĩ mũndũ mũraihu ũngĩona rũciũ rĩu rĩ risk averse nĩ kuga atĩrĩrĩ kĩrĩa mũndũ ekaga mũndũ wĩtagwo mũkaga kũrĩ ithuĩ nĩkĩo twathire gũthoma I'll do the due diligence for you tau no ngwĩre kũrĩa ũngĩgũra shares with confidence ĩtagwo with a confidence level of 99.99% ĩtakana ĩtagwo level of significance standard deviation 0.008 degrees of freedom 5 cio tigana ucatha hau nä ndaraihä rä u gwä kaga å guo akorwo nä sako raingä ra kwa må hano rä å thiaga kwa andå metagwo Sacco Societies Regulatory Authority å getia mathabu å kamenya mathabu maya no menye mathabu ti mothe makorwo me mega no nginya ciria a professional kũhota ku understand na nä kä onaga wathiĩ thibitarĩ ũkoraga må ndũ tawe no må tiaragia language ĩmwe tondũ ndingĩũka gũkũnengere macini ĩtagwo motherboard harĩ niĩ ngũhinya kũrĩa ndĩ hinya of course niĩ ngĩrĩa bit familia tondũ exposure yakwa okorwo ndĩ gũkũ inoro mĩaka mĩingĩ kuo nĩ ngũka hau na hota kũranicũrwo rũbato nĩcio ti ũndũ mũnene ũragĩka anyway ona no nĩ ngũhota kũgaragaria thani ya cabaci ngakiuga atĩrĩrĩ kĩrĩa mũndũ ekaga rĩ ũkamba ũgeka kĩndũ gĩtagwo due diligence ũgĩthiĩ kũgũra share for instance na ndamiuga share akorwo nĩ CH kana SE tiga kũmaka tondũ no ngorwo ngĩcirambu no we ndũkĩrĩ ndagĩtarĩ na ndũrĩ professor na ndũrĩ wakiri we na gĩthũngũ gĩaku kĩega rĩ gĩtikĩrĩ kũrĩa kĩrathiĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ so Professor with no apologies so ũgĩthiĩ kũgũra kĩndũ gĩtagwo share rĩ wambaga kũũria nĩkĩ gĩkĩ andũ mareka tondũ ndingĩkorwo ũkĩgweta ndikwenda kũgweta nyamũ imwe ndagia mahiga ma toshika ũguo Kenya ngũrĩa ũkĩgũra share kũu ndamenya wa nũndũ arĩkirie tondũ you look at the fundamentals kuri kambuni cia kũndũ kũhũragwo thimũ ũgĩtaga gũcigweta matirĩhĩte ũkamenya andũ a Kenya nĩ very queer wona akinya mũndũ akĩhũrĩra mũndũ etagwo Mark George thimũ arĩ oro karau kũu nĩ kwaurire na ndarĩ mũgũnda arathiĩ kũhanda no waste mbeca ciake for no reason at all nĩ ate mbeca ciake ti kuhanda gũthiaga kuhanda no nĩ ateithia kambuni ĩyo ya thimũ ũkona mũndũ etagwo Airimu akĩhũrĩra kana mũtumia akĩhũrĩra nyina nyoka vini aciarire and you are not a midwife ti wĩra ũracaria wa gũthiĩ gũciarithia that queer habit makes more money to that company ũgacoka ũkona kambuni ĩyo nĩ yambĩrĩria kũgĩa na bengi maũndũ ma bengi kũndũ maraingĩria mbeca na marenga nĩ maingĩ ta gũtũma igana ũraregwo ciringi 10 wonaga ciringi 10 but multiply 10 shillings by 18 million people kana 50 million people na ti othe matũmaga ciringi icio ta ithuĩ tũrengagwo marenga maingĩ tondũ itũ maritũ nĩ inene no tũkani itũmagĩra M-Pesa sorry ndũmagĩra mĩtambo ya thimũ gwenda ũkiuga atĩrĩrĩ no nginya ũgatũmĩra kĩndũ gĩtagwo information na ũtũmĩre data nĩgetha ũgĩthiĩ kũigĩrĩra mbeca ciaku rĩ ũkamenya ũraigĩrĩra kũ so no nginya any rich person is a risk taker na nĩ kwenda kumanagio no mũthĩ mwĩna Mark George na mwanake ũrĩa witũ tuyaga gũkũ mũndũ wa digital ũmwĩre atĩrĩrĩ I graduate from being a business person to an entrepreneur arĩa mamekaga mbeca nĩ entrepreneurs tondũ mũndũ wa biacara angĩthiĩ Mumias kũgĩra cukari agĩragwo cukari ndakuaga molasses no mũndũ entrepreneur akuaga cukari na gakua molasses a businessman athondeka mũtu wa kũrĩa ngima kinyagia hau no entrepreneur athondeka mũtu wa ngima by product ya mũtu wa ngima agathondeka another line of income itagwo animal feeds athondeka bureni nĩguo athondeka mbeca nyingĩ acio metagwo risk takers tukoya tũhane andũ a mũkawa gũtirĩ mũndũ waga thimũ ũkamũhũrĩra thimũ ũkamũria atĩrĩrĩ hello Mark George mogoka nau ongerera cai ikombe ithatũ magoka na kĩbĩci na nyuaga inya nĩ mũkũrĩa ngima ũrona makĩhũra thimũ mokagĩra na kĩndũ gĩtagwo optimism because they are risk takers matigaga kũruga cabaci gũtirĩrĩo nĩ irĩagwo ũgĩthiĩ gũikarĩra ngari kuma ha gũthiĩ na ikuru nĩ menyaga andũ nĩ makuagĩra karai no ndũkĩũmbũka na mathagu ndũrĩ kĩrĩa we ndũrĩ arinja so what you do you must keep taking risk so savings nĩ risk averse investment nĩ risk takers risk averse risk takers nĩ ũhoro mũnene ma mũndũ gwĩtwo Professor Kivisho nĩ weka wega mũno nĩ tondũ nĩ watwandandũra na tuona kaũndũ kau na warari ũrĩa tũgũbataire nĩ twaigua gĩkeno kĩingĩ na wacoka kũrĩa gwĩtagwo Pinnacle Quest Pinnacle Investment Ventures Limited home of investors wacoka kũu rĩ ũgeithia igithia yakuo na wacoka kũrĩa gwĩtagwo Britam nakuo geithanie na nĩ tũgũikara tũgĩgwethaga nĩgetha ũthiĩ ũgĩtwandandũraga tondũ kũrĩa Lang'ata gũtirĩ kũrĩa Lang'ata ũngĩigua andũ mararuma ũgĩthiĩ ũhĩtũkĩra harĩa Lang'ata ũtukũ cemetery ũraigua makina na makuire matekĩte ũndũ mundu wakuira rikitie maruta Dr. Mouse mundu akomaga kuhuruki there are some people that we bury and there are some people that we lay to rest get the difference there are some people we bury mundu wakuire gutari ndono mwekete ati onake divine ole akwiraga ore athia na ndari mubo mangethia ndari kindu ekire thiro kana utanya magegomana no kuri tau no kuri andu makuaga na mutigi yakwa utangatha gitangatho ngathĩti-inĩ akoragwo ari mwikire
Uyo ngikore ukuaga no muthire gucanga mwikire kanya mukaiga no guka passport gawikira passport indi utangathu. So you must ask yourself, in this universe, are you a value or are you a universe? Are you a volume? Ogithie like Nakuru National Park ukoraga no hau guti mundu ya kamera cihure tori cia twikire kindu giothe gitari bata ni available na kindu giothe githogora ni gucerio gicaragia. Ezi mundu gwitwo Professor Paul Kivisho taigua wega muno professor wa thiotongoria. Niwe twakorwo twĩ nake mahinda macio agĩtũthomithia tũmaũndũ tũigana ũna tũhutainie na mbeca ona toguo wika makinya na matua ma kũigithia kana kwaga. Rĩu ũguo nĩ agĩtũgweterera ndeto njega ma ya risk takers na ngereta risk averse. Organize now or agonize later. Organize now or agonize later. Or agonize later. Pure philosophy. Ero kunene wa mwĩcirĩ mũndũ gwĩtwo Professor Paul Kivisho twagucokeria ngatho. Ona wathĩgĩrĩria kũingĩra matũra-inĩ ũtũgeithĩrie ona njĩra wa Wangari na arĩa angĩ. Thank you mũno. Thank you. Rĩu thinacara hwaĩ-inĩ hĩtũkĩtie ndagĩka 47 nĩ kuga ndagĩka 13 rĩu nacio itigaire mbere ya tũiguĩte mohoro marĩa tũrĩthomerwo megũkorwo me mathaa 1 hwaĩ-inĩ macio tũgũthomerwo nĩ Fidelis Wang'ang'a. No mbere no nĩ wega tũgĩkũririkanio rĩngĩ atĩ ũrĩ thĩinĩ wa ceceni hakuhĩ nawe ũrĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Shua Shua. Every day, man, I check them just a check. They say them love me to them heart and soul. Some of them I look hate, some want me lover, some want take full control, but I can't take confusion, abomination, exploitation, and intimidation. That is why I am a one-man girl. I am a one-man woman. I am a one-man girl. I am a one-man woman. So, well, if you want, if you want one-man woman, we have you one if you have one man. Well, if you want, if you might treat you right, yes. We have you one if you come home at night. Just be a one-man girl. Just be a one-man woman. Just be a one-man girl. Just be a one-man woman. I say I know a little guy who want take a set. Him send me roses every day. Him phone me in the morning, check me in the evening. I keep telling him no way, 'cause I can't take confusion, abomination, intimidation, or the frustration. That is why I am a one-man girl. I am a one-man woman. I am a one-man girl. You're looking like a one-man woman. So, well, if you want, if you are one-man woman, we have you one if you have one man. Well, if you want, if you might drop it right, yes. We have you one if you come home at night. Just be a one-man girl. Just be a one-man woman. Just be a one-man girl. Just be a one-man woman. Shua Shua, kwendeka, gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shua Shua. Mohoro-inĩ maitũ ithaa rĩkĩhanda. Thũgũrĩ ya mabuku na uniform kũgacĩra rĩrĩa arutwo megũcoka thukuru. Thirikari kũruta mũkana wa kũgũmĩrwo nĩ ũnyihu wa mũcere bũrũri-inĩ wona igoti rĩaga kũregeria watho. Atongoria gũthiĩ na mbere na kuorotana atongoria gũthiĩ na mbere na kuorotana magĩkuithania mũrigo wa nũ wahotomirie kambeini cia ngwatanĩro ya Azimio. Amacio na mangĩ maingĩ mekuo nĩ tũgũthomerwo wega inoro hwaĩ-inĩ thaa ĩmwe. Mothe nĩ Fidelis Ng'ang'a.
macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtugo gũtambũrũkĩria itharĩ handa. Aikaria gatamayo gũthiĩ mũtamayo nginya gĩtamayo gatondo o nginya mĩtondo-inĩ othe nĩ mwaiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro Shesheni hakuhĩ nao. Inoro's finest DJ McGeorge Msapiri. Nĩ kwĩvyũria na mũtukanio mwaki wa DJ McGeorge Msapiri. DJ McGeorge in the mix. DJ McGeorge in the mix. Tato irameri ya mehango die Kesare que no se agodira die Vine wa merie one kware Doño nene Iria yenda girio ikeno Nana hasade Vine wa merie one kware Doño nene Iria yenda girio ikeno Nana hasade De une nubete Meria mehango Gari kiteria odamaki Kateka wako Nigene menyete Moishawa merio Itora rere eviaga Neje hanamu Ni kwĩvyũria na mũtukanio mwaki wa DJ McGeorge Msapiri. Merio ni ari na donyo nene Yatago donyo ya toho moperi Yetario mahondo matheno Maria maru Matahagia kiugo kia Ngai Motora moyo Yetario mahondo matheno Maria maru Matahagia kiugo kia Ngai Motora moyo Beune nyumete Meria mehango Gari kiberia otamaki Katika wako Ningene menyete Moisha wa menyeo Itora rere ediaga Neje hanana Yesu nipeleke kule kwa Baba nikaishi naye kule mbinguni kwenye mji wa lulu milango ya dhahabu. Yesu nipeleke kule kwa Baba nikaishi naye kule mbinguni kwenye mji wa lulu milango ya dhahabu. Atiriri George athikiriria Professor Kivisho muthikiririe wega muno atuhe horo tuterigite taguo atiriri atuteithia na njira nene agituhe horo wigie risk takers na risk averse. Wasikia maneno aliu tena dakika ithano mbere ya thaa imwe thini wa dakika ici ithano ri by the way ira kwa Monday we festive season mundu ni ate account ya niri. Have you ever realized mundu ni aligagwo iniri ogua irari ya kwa rugano rwa Sunday kuria twari kwa muthuri ura wetagwo Waweru Kamau ura ndakwira ntwari yaga kurwe ndu amenya muthuri ucio wetagwo Waweru wa Kamau wa moja serious ri ni matigitwo ni baba wao. Pole. Ali pass jana etagwo
Joseph Kamau Jathi. Pole sana. Etagwo Joseph Kamau wa Jathi. Ni ahurukite. Na mibango ya mathiko ndirira menyeka guti kwa menyeka gathiko ritwara hurukire muthenya wa ira. Akoragwo ga kundu gwitagwo Kandutura. Kune kuo kwao kuri Naikuru Bahati. Kuri Kandutura oekaine ithe wa Waweru. Yes. Ithe wa Waweru. No ritwara kini Mr. Joseph Kamau Jathi. Ni ahurukite. Pole sana kuri mundu gwitwa Waweru wa umoja serious. Yes. Udomwe na family yao at large. Yes. Ngai akihurukia muthuri ucio gitigwa na ni hari na ndumiriri ingi imwe ya mundu ungi witagwo atiriri witagwo Mr. Jenga Jenga uyu Mr. Jenga kunjiraga atiriri fundi munene matigitwo ni father in law witagwo Stephen Ngure Muiruri kuma kuria Gitithia kwe muthuri witagwo fundi munene ni matigitwo ni father in law ao witagwo Stephen Ngure Muiruri makoragwa kuria Gitithia Limuru akahurukio tariki 13 January 2026. Eyo ni it should be Tuesday next week 13th no ta hau uguo Tuesday ni 13th muthuri ucio ahurukio horo na towe wiko na ari angi matigitwo ni family ciao ri Ngai amateithie na hurukia aria mahurukite githitiguo hapo ni sawa sawa. Ari tuna dakika ithatũ itigaire mbere ya thaa imwe hwaini thini wa dakika ici ithatũ. Daktari twakusalimu, mambo vipi? Salama salama. Muthe ndamuigua na professor Paul Mwangi wa Kavisho HSC QB oneho OGW Ajib IT uguo niguo kuri tuma nake agituteithia mwaka uyu mweru na waigua no akiri na kaugwa arauga ni tuikarangaga nake ni muikarangaga nake. It is true maundu makoragwo mahana uguo na ndae kuheire ritwa rieru ritwa taririkana ria kingiri riretwo be what kani babas mwemenyeria kunyuaga kiria kiho getagwo rosemary getha mukaririkanaga getagwo Pacomius wa Mbogo yakuria niwe CEO wa githomo kuria Nyandarua arehu ukikagio ni maundu megie githomo kamwita mugatereta most definitely riu ri muthuri ucio ageithikio witagwo Pacomius wa Mbogo Pacomius wa Mbogo riu ni ritwa ria kingiriki Pacomius wa Mbogo macio maretwo monekaga gwa Gathoreki na kanitha ino ingi itagwo Orthodox na kwa Orthodox. That is right. Ndui ni riri Catholic na Orthodox ri ni ta ya IPCA na ya IPCK they are one and the same. No, by the way mathiko-ini ma Pope no onire kiria wa Orthodox ni ari hau mbere. By the way ona kiria mekaga ri he got very close ona ngiuka kiria ri ona ngiuka gwa Catholic taru mundu wa Orthodox ri agithii kwa Catholic ri ni aguthi na receive ikinya kwa communion uria kwagirire na mundu wa Catholic agithii kwa Orthodox no egwika atia ni tondu no ekwamukira ni tondu cio ciari Roman Catholic Orthodox gicoke kiahuka much later no ningi ti later uria tungiuga ni tondu ni I think ni miaka-ini ya 18 ona kuu ni gatena tene we no ndu riu ona ndigwiciria he mundu wari kuo hindi yo turaga gutire kamwe ngodoraga kabara karia nyinukagira ngoiga atiriri in 100 years hagakorwo hakigerwo ni andu angi ona total strangers. Nwanyita that is true andu ona matari kuo thiini wa muguro wa riwa wamenya uguo ri ukamenya atiriri we mwihitukiri uguo na ni hari kaundu kangi ungirora uguo taru matura-ini na ni thia ringi itura-ini ngoiga atiriri andu ayo othe turacemania nao ri likelihood yao umwe wao gukorwo kwina 100 years ni very minimal. Ndamenya uguo ngauga atiriri I will not fight over nothing. Tarikana ri we are not actually custodians. Ithu turi aramatio ga ihinda inini aido iria ciekuo then we proceed and other people will take over. Taru andu ta Jivanji total strangers andu igwa ta Jivanji ri uitanitio na Jivanji Gardens ri mokite Mombatha hindi nginya reri itari yambiriria gwako na magiukana magia ya guthio Uganda na magiukana magia kareri na magika maundu maria mangi meki anyita no ru no igwa matire kuo no ni tumaririkanaga
koguo kindu kiria kiagirire ri ni mundu atige ekira wahura kimuhuri kiu atiriri ona miaka 1000 iroka ri andu no makoiga mno magakuririkana makoiga ni kwari that is right rĩu karibu sana asante ucio ni mundu gwitwo Dr. Mugikunjo no tugukorwo nake thiini wa tabarira yani mukumenyithio thino ngatukiri no ndungi mundu witu ni tiga muthenya wa Saturday na Sunday ngakorwo handu hetagwo Hotel Vesloni haria Mugutha Dam with Thika Road ni haria toll station ukaingira na njira iyo wakinya haria Mugutha Dam Hotel Vesloni every Saturday na Sunday kuma thaa 8 abo sawa ucio ni mundu gwitwo DJ Mark George na ni jitagwo Njuguna wa Wairimu gena mahinda mega rucio ni Kihonoko Wednesday bye bye Mogene motare Inoro FM Inoro hwaine thogore ya mafuku na uniform kugashira riri arutwo marathi na mbere na gucoka thukuru ni undu wa tamu ino ya mbere thirikari kuruta mukana wa kugumirwo ni unyihu wa mucere bururi-ini wona igoti riaga kuregeria watho na atongoria guthii na mbere na kuorotana magikuithania murigo wa no wahotomirie kampeini cia ngwataniro ya Azimio. Riu akorwo na tuikania kurihirwo ciringi 10,000 cukuru ri arahuthira hakuhi ciringi 100 kugura uniform na kugura mafuku ni uri ngiuga ri thirikari yenda guthomithia mwana ni irihe school fees ni irihe mafuku ni irihe uniform muciari wira wake no gutwara mwana cukuru ona kabagitagio tubesha tunini kumia Saturday ntukoretwo twibize muno omuthi hana tario final kawa ni keru fio mutingimomora biriji miaka 10 na mithiru na nginya thaici mutithondekete koguo twamunengera thiko 14 after 14 days nitukahinga vareno na koguo nturanengera na nginya maratathi gwi Kenha na kwi national government nginya kwi MP witu mwena uyu wothiru Gicagi Kavete na MP wa Dagoretti South. There is every likelihood that Lyra will be in statehood alive, having secured proper medical attention when he became unwell. Amukira ngeithi ciakwa mathaini maya mega ma hwaini ngunyite ogeni methaini itu ya mohoro ni mohoro maitha riri ria thaa 1 Fidelis Wang'ang'a tukwambiriria kaunti-ini ya Narok kuri andu atatu makuire kurumirira njuragano mwena wa Sogo gicigo-ini kia Narok ya muhuro. Borithi maugite mundurume umwe ukurikanite ta Victor Chirchir atharikiire na oraga muru wa nyina Joyfrey Chirchir na muthuri wa itura Anthony Kosgei. Muingi wa itura niguo witikire mbu na watharikira Chirchir na kumuraga onake. Borithi ni marikitie kuoya miri ya atatu aya na kumithamiria mochari-ini ya Longisa riri uthuthuria wambikitwo kuria ningi moritie muingi witheme kuoyaga watho moko-ini mao. Na giko giki kia umuthi giukite o riri ningi mweri muthiru mwanake ungi aikirio ngono thutha wa kuraga mwari wa nyina wa miaka 7 itura-ini ria Piminiet o mwena ucio wa Narok. Inoro shesheni hakuhe nawe. Riri mihango ya gucokia arutwo mathukuru-ini ithiete na mbere ni undu wa tamu ino ya mbere ya mwaka uyu mweru wa githomo nacio biacara cia wendia wa uniform mafuku hamwe na indo ingi cia mathukuru ni hindi igacirite. Ona mawira ma kwandika maretwa kuri uniform cia arutwo mari iguru mwena wa Molo kaunti-ini ya Naikuru atumi a nguo makiria ma 50 makiamba hema ja ya nduka imwe ya nguo haria maugite mwaka uyu wira wao ni wihandite wega. Joel Kimani wa Njuguna ni aranirie nao na gutuhaririria riboti ino. Tauni-ini ya Moro mihango ni ta ya gaturu hindi ya mahada aciari magicokia ciana ciao mathukuru-ini ni undu wa tamu ya mbere ya mwaka uyu. Ni hindi biashara ya wendia wa uniform nyitithitio thinga na aria mekiraga maruri uniform-ini makiamba hema ja wa matuka ma uniform makiuga mwaka uyu biashara yao ni gaciru makiringithania na mwaka muhetuku. Mwaka uyu ni mwega kuringithania na ihinda riu gutarai na form 1 mwaka uyu ni mwega utho bado kuri na challenge no uri customer umwandikire kindu wigua kwariria uru no habindaga ukehe hinya. Turacokia ngatho mahinda ta maya aciari maracokia ciana thukuru niguo na ithu turona
ona cia gucokia ciana citu thukuru nacio haha tondu ona ithuĩ tũrĩ ona ciana cukuru na no tũramarĩrĩra nayo magatũrĩrĩra mũteithanio thikũ ici. Thaa ici kwĩ mbici at least kwĩna andũ othe nĩ maracoka cukuru koguo kwĩna wĩra kĩrĩa aciari marateta nĩ mũhuko matirĩ na mbia. Onjoria ya maugĩte nĩ mateithĩkaga na njĩra nene rĩrĩa aciari maragũra uniform matuka-inĩ magĩtũgĩria itua rĩa thirikari rĩa kũgiria mathukuru kwendagia uniform. Tũprifaga makĩgũra nja tondũ na magũra cukuru yuga imandĩkĩre admission so ithuĩ harĩ ithuĩ tũtikoragwo na wĩra hĩndĩ ĩyo rĩu tũprifaga rĩrĩa maragũra nja nĩgetha na ithuĩ tũkona wĩra. Makĩgũra gũkũ withi nĩ tũkenaga mũno gũkĩra makĩgũra cukuru to makĩgũra cukuru maita maingĩ ũratara matigũtũrehera tũmandĩkĩre no magũra gũkũ no nginya mandĩkĩre tũkenagio nĩ cukuru ingĩ he cukuru citũkenagia mũno ta Moro Academy Mount St Mary nĩ matũkenagia tondũ ũcio mandĩka marĩtwa matatũ no kĩandĩka marĩtwa matatũ icio nĩ mbia njega ũrona. Ona kabaci nja to nĩ itũkinyagĩra tondũ cie cukuru nĩ ciregaga gũtũkinya no cigũkũ nja mũciari na wĩyathi wa gũthiĩ handũ hothe harĩa arenda. Ona arĩa marutaga wĩra wa kuoha njuĩrĩ nĩ matarĩirie ũrĩa ihinda-inĩ rĩrĩ wĩra wao wongererekete kumana na namba nene ya arutwo arĩa marohwo njuĩrĩ nĩguo macoke mathukuru-inĩ. Biacara nĩ njega ona gũgĩtuĩka kũrĩ ona kajamu kanini rĩmwe magoka magacũrũ but we have started kumia Saturday tũkoretwo twĩ busy mũno ũmũthĩ hana tarĩo final kahũa nĩ keru biũ handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Na kuo kaunti-inĩ ya Uasin Gishu aciari aingĩ mathiĩte na mbere na gwĩkinyia matuka-inĩ ma kwendia uniform na mabuku rĩrĩ mathukuru marathiĩ na mbere kũhingũrwo nĩ ũndũ wa tamu ĩno ya mbere. Amwe arĩa maranĩire na metha itũ ya mohoro na kũrĩ ũguo nĩ makaĩte nĩ thogora wa igũrũ wa indo cia gũcoka thukuru. Rĩu marenda thirikari ĩkĩrĩre kũnyihia thogora wa mathomo na nĩguo matige kũhũma mũno. Salome Murugi nake nĩ athikĩrĩirie makaya mao. Amwe a aciari nĩ maikĩtie makaya mao igũrũ wa kwambatĩra gwa thogora wa mabuku cia thukuru oro hamwe na indo ingĩ iria ciana ihũthagĩra thukuru makiuga atĩ nĩ mahũthĩrĩte mbeca nyingĩ na gũtwarĩra amwe ao gũtigwo na mathirĩ. Mabuku magakorwo mena goro makĩria uniform ĩna goro makĩria rĩu gakorwo na tuĩka nĩ akũrĩhĩrwo ciringi 10,000 cukuru rĩ arahũthĩra hakuhĩ ciringi 100 kũgũra uniform na kũgũra mabuku. Nĩ ũrĩa ingiuga rĩ thirikari yenda gũthomithia mwana nĩ ĩrĩhe school fees nĩ ĩrĩhe mabuku nĩ ĩrĩhe uniform mũciari wĩra wake no gũtwara mwana cukuru ona kabagĩtagio tũbeca tũnini. Gũka transportation rĩ kuma ha gũthiĩ kũrĩa ciana iretwo cukuru kũrĩa ciana ingĩ irathomera rĩ nĩ chaotic ciana irarĩha mbia nyingĩ mũno. Mimi ni mmoja wao mzazi ambaye ameathirika. Niko na watoto wawili, mwingine anaingia grade 7, mwingine anaingia grade 10. Wazazi wanaumia sana kulingana na uchumi ya Kenya. Uchumi ya Kenya iko mahali pabaya. So vitu ambao wanafunzi wanatumia kwanza mambo ya CBC ni mingi sana. So unapata wazazi wanaingia mfuko mpaka wanaingia kwa madeni. Aciari aya rĩu nĩ maroria thirikari kũmanyihiria ngarama ya mathomo harĩ gũtigĩrĩra atĩ mbeca iria itwarithagia mathukuru nĩ ciakinya mahinda-inĩ marĩa magĩrĩire na ningĩ ĩgĩe na mũbango wa gũcokia thogora wa indo icio thĩ nĩguo aciari matige gũthiĩ na mbere kũhera. No maugire gĩthomo nĩ gĩa bure tũngĩhoya iria ciũkaga cukuru magerie gũgĩtũma nĩgetha ciana citũ itigakĩingatwo maũndũ no maritũ ũguo tũngĩhoya thirikari nayo tũrore mwena ũcio nĩgetha ĩtũteithĩrĩrie mwena ũrĩa nayo ĩkũhota. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Murugi. Tũthiĩ igoti-inĩ na mawakiri a thirikari nĩ marutĩte mũkana wa kwambatĩra kwa mathogora ma mũcere na njĩra nene wona igoti rĩathiĩ na mbere na kũhotomia thũgũrĩ ya mũcere kuma nja ya bũrũri. Mbere ya mũcirithania wa igoti rĩa Kĩrũgũ ya Edward Mũrĩithi mawakiri aya maugĩte bũrũri ũrĩ na ihoro rĩa mũcere rĩrĩa rĩrabatara gũthingwo na mũcere wa kuma nja ya bũrũri. Mawakiri a thirikari Samuel Kaumba, Eric Theuri gatagatĩ kangĩ megũtemanagia riboti yao cira-inĩ ũrĩa wahandĩtwo ũkĩregana na watho wa thirikari ũrĩa warongoreirie kũrehe tani 500,000 cia mũcere kuma nja ya bũrũri ũtekũrĩhio igoti. Na rĩu cira ũyũ ũheanĩtwo gĩathĩ gĩa tarĩki 29 mweri ũyũ rĩrĩa ũgakorwo ũgĩtuithanio. Tũtigane na ici rĩu tũhũgũkĩre ũteti na nditimũrano ya mĩario no ĩthiĩte na mbere gatagatĩ ka arĩa marĩ ngwatanĩro-inĩ ya Azimio arĩa makoretwo makĩorota na igũrũ rĩa ũrĩa mbeca ciahũthĩrirwo hĩndĩ ya kambĩini cia gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2022.
uria wari agent munene wa uria warirukagia federa ya ngwataniro yo gituro-ini kia President Raila Odinga niwe Saitabao Ole Kanchore riu orotete mubunge wa Suna East Junet Mohamed udumwe na mutari wa president maundu-ini ma watho Professor Makau Mutua na uria wari minister wa ICT Joe Musheru akiuga neo manangire mbeca iria ciarĩ cia kuriha ma agent na gucungirira kuhotwo kwa Odinga. Na riu ona kiama kia Jubilee ni kiingiriire ndereti ino toria Jathani Kamau aratariria. Kenguru mwana ena Kingethu mwana ena kenguru. Ino niyo njorotano igomeire atongoria aria manyitaga Odinga mbaru hindi ya githurano kinene kihituku. O ni thutha wa mwandiki munene wa kiama kia ODM aria we Senator wa Nairobi Edwin Sifuna muthini wa kiumia kuga Junet Mohamed niwe watumire Odinga kuhotwo kuma na kwaga kuruta mbeca iria nengeretwo ni uria wari President Uhuru Kenyatta kuriha agent ya kugitira kura. Wewe Junet, wewe ulikuwa unakula pesa ya Uhuru badala ulipe agents, ukaacha hawa kina Wamunyoro wakatupiga 10-0. Saa hii tunalia huko nje. Kama sio wewe Junet tungekuwa kwa serikali. Na riu Kanchorio yari mugameli munene wa kura cia Odinga gwite mubunge Junet, Professor Makau Mutua na ure wari Minister Joe Musheru nio mamukirire mbeca icio. Kanchorio gwite maritwa ma agent a Odinga mathogirwo na ucenjio ni a Junet ginya rucini muthi wa githurano. Uhuru Kenyatta, yes, released money that was meant for our agents. A lot of money, not small money. That money got lost somewhere in the system. That system, the person who knew everything about that system are two people, Junet Mohamed and Joe Musheru, and Makau Mutua, again. Because Makau Mutua was the one who was in charge of the command center. Somehow some games were played and the money was never paid to agents. Ona gutuika Junet nareganite na miario ino, Kanchorio gwite na mbeca cia kurugamirira mathomo ma agents ona cio matiamukerire. Even as we were doing that, agents were not being paid for training, venues were not being paid for, or some of them were being paid after the event. It was a very deliberate sabotage. Makeri na methaito ya mohoro Professor Mutua na Minister wa tene Musheru ni makanite hena mbeca mamukerire. Much of what has been said is simplistic, vindictive, and lacks any truth or veracity. Many of the people who are speaking really have no knowledge, and even if they do, they are driven by bile to try to apportion blame. Neither Junet nor I handled any funds for agents. The people who dealt with it, they're talking. Let the relevant people deal with these matters. I was not the relevant person. Let me not get into things that I shouldn't get into. Mwandiki munene wa kiama kia Jubilee Jeremiah Kioni ni orotete Junet uria wari mwandiki munene wa Azimio la Umoja ta gitumi kinene acungiire Raila kuhotwo. If we had managed it well, there is every likelihood that Raila would be in State House alive, having secured proper medical attention when he became unwell. Geri Fotara Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi Jetago Jathan Kamau. Inoro shesheni hakuhe nawe. Tuthie mwena wa Gicũa-inĩ na aikari a mwena wa Magongo na Changamwe kaunti-inĩ ya Mombasa riu ni matetete ni undu wa muruki muru uria ukoretwo kiuma turera-inĩ imwe iria ikoretwo itiganĩirio gwa kahinda ka mweri ũmwe riu. Aikari a maugĩte kĩhera gĩkĩ nĩ gĩthũkĩtie biacara ciao na njĩra nene. Ngari ĩno mũthemba wa turera irakuĩte ngũkũ iria ciarutĩtwo bũrũri-inĩ wa Oman cierekeirio bũrũri-inĩ wa Congo no ikihingĩrĩrio Mombasa ni undu wa kwaga kũrĩha igoti rĩrĩa rĩatarĩrĩrwo mũigana wa ciringi milioni 3. Ni Francis Madi ũratariria. Aikari aya a mwena wa Changamwe riu nĩ matetete nĩ undu wa muruki muru uria ukoretwo kiuma turera-inĩ imwe iria ikoretwo itiganĩirio barabara-inĩ mwena ũyũ gwa kahinda ka mweri ũmwe riu. Aikari aya moigĩte biacara ciao nĩ ithũkĩte na njĩra nene kuona ona agũri matirakuhĩrĩria nduka ciao nĩ undu wa muruki muru uria ukoretwo kiuma ngari-inĩ ĩno. Watu wafanye kazi, hata kuna wazee wanakunywaga kahawa hapa hivi usiku, kuna wenye wanachonga, yani tuseme tu in short Mombasa venye ni mji wa starehe, unapata saa kuna mtu anaburudika kwa sababu hiyo harufu. Mara kwanza walisimama pale mbele, walipotoka pale mbele ndio ikaje kasimama hapo mbele. Sasa ile eneo lote lanuka, jana kulikuwa kukaliki. Hata customer wengi walikuwa wanakuja wakisikia hiyo harufu wanaondoka. Kwa hivyo hiyo jana tumeshinda vibaya sana. Turera ĩno ĩkoretwo ĩtiganĩirio haha thutha wa ndũgamano cia marĩhi gĩcukĩro-inĩ kĩa meri kĩa Mombasa kũrĩa ĩrakuĩte ngũkũ iria irarutĩtwo bũrũri-inĩ wa Oman cierekeirio bũrũri-inĩ wa Congo. Rũhonge rwa kũngania magoti gũkũ bũrũri-inĩ nĩruo KRA rũkiuga kũrĩ magoti ngũkũ ici citararĩhĩirwo. That truck has been having that container for the last 1 month. Ours, we don't want to get involved between
the infighting between the agent and the Kenya Revenue Authority. Ours, what we are asking for is we need our truck because we are really losing business, and according to information that we have, it's like the clearing agent has abandoned that consignment, and we are suffering. Mwene ngari ĩno nake akĩũria arĩhwo ciringi mirioni 1.2 nĩ ũndũ wa hathara ĩrĩa atũngĩtio gũkũ gũkĩrĩkana kũrĩ na igoti rĩa ciringi mirioni 3 rĩtarĩhĩirwo ngũkũ ici. Gwa kahinda gaka ngũkũ ici nĩ ciambĩrĩirie kũbutha cigĩthiĩ na mbere na kũruta mũrukĩ mũru ũrĩa ũkoretwo ũgĩtũngio aikari a mwena ũyũ. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Mũingĩ wa matũra ma Uthiru, Dagoretti ya mũhuro na hũthĩri ya barabara nene ya kuma Nairobi gũthiĩ Naikuru nĩ makaĩte makĩenda gwakĩrwo ndaraca barabara-inĩ ĩyo. Makaya maica ikuhĩ nĩ thutha wa mũndũ ũmwe kũgũthwo nĩ ngari thitĩnji-inĩ ya Corporation Uthiru hwaĩ. Maugĩte mĩtino ya barabara ĩrathiĩ yongererekete barabara-inĩ ĩyo, ũndũ ũrĩa ũraiga mĩtũrĩre ya ũhatĩka-inĩ hamwe na ciana igĩthiĩ mathukuru rĩrĩa irahingũrirwo. Wainaina wa Kamũkwa nĩ aratarĩria. Andũ aingĩ nĩ makwĩrĩire barabara-inĩ ĩno nĩ ũndũ wa biriji. Handũ harĩa harĩ biriji noho andũ marakwĩrĩra. Kuna shida ya kuvuka, kwanza watoto wetu ambao wanaenda shule na pia bodaboda hawana mahali pa kupita. Nimo makaya maikari itũra rĩa Uthiru na gĩcagi magĩtetia kuongerereka kwa mĩtino ya barabara ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhanĩka barabara-inĩ nene ya kuma Nairobi gũthiĩ Naikuru. Kuona ndaraca ĩrĩa yakĩtwo barabara-inĩ ĩyo nĩ yamomorirwo hĩndĩ ya kwararamio gwa barabara ĩyo, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩire aikari gũkĩrĩra barabara-inĩ gatagatĩ na kũiga mĩtũrĩre yao hatĩka-inĩ. Ni huzuni mwingi sana sababu hapa kulikuwa na bridge, na wakati barabara ilianzia kutengenezwa ile bridge iliweza kupomolewa ndio at least barabara ijengwe upya. Lakini after vile sasa barabara imeundwa, tunaambiangwa kwingine imeisha, kwingine injaisha, hatunjaweza kupata bridge ama tunnel ya kupitia chini ya kuokoa maisha ya wale vijana wanakufia hapa na wamama. Bridge iria ciĩkĩrĩtwo Thika Road nĩcio tũrahoya mwena wa Waiyaki ona ithuĩ tũke twĩkĩrĩrwo tondũ ona kuo no mangĩekĩrĩirwo underpass. Maugĩte ona thengia wa thirikari kũmerĩra kũmakĩra ndaraca thutha wa kwaramio gwa barabara ĩyo ndaigana kũhingia kĩranĩro kĩu, rĩu magĩthema mĩtino ya bara rĩrĩa marakĩra kuma mwena ũmwe nginyagia ũrĩa ũngĩ. Tiramĩhoya nĩ kũmĩra tũramĩra ĩrute wĩra, mũtingĩ momora biriji mĩaka tena mĩthiru na nginya thaa ici mũtithondekete. Koguo twamũnengera thikũ 14 after 14 days nĩ tũkahinga bara ĩno, na koguo tũranengera na nginya maratathi gwĩ Kenha na kwĩ national government nginya kwĩ MP witũ mwena ũyũ wa Uthiru gĩcagi Kavete na MP wa Dagoretti South nĩguo mathiĩ ũhoro ũcio makorwo mawĩka in 14 days. Na rĩrĩ ciana irĩkĩtie kũhingũra mathukuru maugĩte marĩ ũgwati-inĩ angĩkorwo makinya magĩrĩru matigũkinyũkio. No twende mũno moke haha mamĩkĩre a priority tondũ rĩu tũti ũrĩa tũngĩka tũtihota kwĩyakĩra bridge twene. Koguo ithuĩ tũrĩ andũ a Uthiru Corporation nĩ tũra request government itũ tafadhali matwĩkĩrĩre bridge kana no kĩndũ temporary andũ matige kũgũthwo haha. Arĩ na mũciĩ gũtuginotana Inooro FM kuma Uthiru, Dagoretti ya mũhuro kaunti ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Na riboti ĩyo nĩ gũtũtirihĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ, amũkĩra mohoro mangĩ ikĩhanda thaa 4 cia ũtukũ. Gĩa na hwainĩ mwega, njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inooro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na